Kwao ine ng'aragu o irio cia nda na ti mũrimũ. Ngai teithia andũ arĩa turũkana rũndua. Twarĩkia kũrĩa irio cia karanga mũkawa-inĩ kijana msafi nĩanjĩrire nyende mumagarie nĩguo njoke kwao Kicogio na kĩnjĩra manga mũcerera wĩra-inĩ kwao Kitang'i ũndua. Mĩrirũboti ũgatweterera mũico wa mweri nĩtũkĩte na msanda chungu mzima gĩa kũrĩa na nguo cia kwĩhumba tũgĩũke tũmũgirie maithori tondũ nĩtũiguĩte thĩna wanyu rũndua. Andũ arĩa muothete indo cianyu nĩ ũndũ wa kũringwo nĩ tha nyingĩ nĩ kũmenya mũndũ no ta ũrĩa ũngĩ gũtirĩ mawĩenjaga igoti mũtũre mũkinyĩire oro hau mũtikanagarũrĩra ikinya wũi. Oh, mwanangu. Etagwo mundu gwitwo etagwo atia, the lady Sami Muraya. Rwĩmbo rũthaka mũno makĩria rwĩtagwo Mary Lopoipopopopopopoitopotopi ũrĩa wagetwo. Good afternoon, how are you doing? Joy wa Macaria. Niĩ ndirĩ na ũru, mwana witũ, kwerwo atĩa? Niĩ ndirĩ na kaũru gũkũ kandĩrĩ basi nĩ Peter Gĩthĩna. Yes, Peter Githina. Ndakwĩra welcome, welcome, welcome. Asante sana mũndũ gwĩtwo Peter Githina, thank you, ngatho cia mwanya mũno makĩria, ũrĩ mwega, good afternoon. Hello. Yes. Joy. Niĩ ũyũ. Thank you, thank you, wacerwo atĩa? Niĩ njagĩrĩte mũno, gũtirĩ na ũru, mũndũ mwana witũ. Karibu sana gĩtokia inde gũkũ mwena wa maitho ithathatũ gũkũ no mũtambo na ihinda rĩega. Thank you mũno mũndũ gwĩtwo K, asante tena sana, good afternoon. Ah, mwana witũ. Niĩ ũyũ. Iyo enemy of Satan. Ah, thũ ya ngoma mũndũ toĩ kũhotwo nĩ takĩ, good afternoon. Eh, tũtikio ha mũciĩ mũnene wa ngoo Mathĩra. Yes. Karibu sana. Thank you mũno. Tũtindĩkana kinyagĩra. Asante tena sana, ũmũthĩ nĩ nguoya thimũ nyingĩ, one two, ah, na nĩguo mongĩagwĩra nĩ ũndũ wa kuoya thimũ yaku we wĩ wa kĩndũ gĩtagwo gĩa kana anywho nĩ ngũcokereria na timu ng'ima yothe ya kĩndũ gĩgwĩtwo kũihũria kũrĩa mwena wa Facebook live, tuko live tena. Ũcio mũngwethe. Aba gũikarĩrwo. Ĩ wa Wairimũ. Kanua karĩ matagatikiraga karoiga mũngwethe nĩ mũikarĩre gĩtũmi tondũ rĩu ndinyuaga gĩtũmi tondũ nyinũkaga tene gĩtũmi tondũ nyinũkaga tene. Ĩ, kaba gũikarĩrwo gwakwa kwagĩre, kaba gũikarĩrwo thayũ woneke, kaba gũikarĩrwo twana tũkũre, kaba gũikarĩrwo twana tũkũre. Ĩ. Kongo Smart, mheshimiwa, gũtirĩ akagwo taya wakinĩ mũciĩ wakagwo nĩ erĩ no ti atatũ ningĩ makenaga mũgĩtherema makenaga rĩrĩa gwĩkũhagũku. Mathekaga rĩrĩa kwanyu kwĩ ngũĩ. Mathekaga rĩrĩa kwanyu kwĩ ngũĩ. Ĩĩ, kaba gũikarĩrwo gwakwa kwagĩre. Kaba gũikarĩrwo thayũ woneke. Kaba gũikarĩrwo twana tũkũre. Kaba gũikarĩrwo twana tũkũre. Ĩĩ. Kuma ndaikarĩrwo ngĩgĩa kanyamũ. Kuma ndaikarĩrwo ngĩaka ya ihiga. Kuma ndaikarĩrwo ngĩruta gata. Kuma ndaikarĩrwo thayũ ũkĩoneka. Kuma ndaikarĩrwo mũciĩ ũkĩagĩra. Kuma ndaikarĩrwo mũciĩ ũkĩagĩra. Ĩĩ, kaba gũikarĩrwo gwakwa kwagĩre. Kaba gũikarĩrwo thayũ woneke. Kaba gũikarĩrwo twana tũkũre. Kuihuria. Kaba gũikarĩrwo twana tũkũre. Kuihuria. Kuihuria. Teithania mũthii. Inoro FM. Rĩrĩa mũroiga ndiarĩ mũikarĩre. Twanyuaga mbeca ciakwa igathira. Ndiarĩ kagombe nginyagia kagũkũ. Ndarĩ mathirĩ maingĩ ta ma Kenya. Ndarĩ mathirĩ maingĩ ta ma Kenya na China. Kaba gũikarĩrwo gwakwa kwagĩre. Kaba gũikarĩrwo thayũ woneke. Kaba gũikarĩrwo twana tũkũre. Kaba gũikarĩrwo twana tũkũre. Inoro FM. Kuihuria. Ũrĩa barakathĩka. Mũndũ angĩcenjia icera nĩ aikarĩrwo. Wamũteithia tũwĩra nĩ cabaci. Ũngĩmũteithia kũruga nĩ cabaci. Wamũnyitĩra kana nĩ cabaci. Waceke anake nore nĩ cabaci. Waceke anake nore nĩ cabaci njikarĩre. Kaba gũikarĩrwo gwakwa kwagĩre. Kaba gũikarĩrwo thayũ woneke. Kaba gũikarĩrwo twana tũkũre. Kaba gũikarĩrwo twana tũkũre. Ĩĩ. Mũnene injinia. Kuma ndaikarĩrwo ngĩgĩa kanyamũ. Kuma ndaikarĩrwo ngĩaka ya ihiga. Kuma ndaikarĩrwo ngĩruta gata. Kuma ndaikarĩrwo thayũ ũkĩoneka. Kuma ndaikarĩrwo mũciĩ ũkĩagĩra. Kuma ndaikarĩrwo mũciĩ ũkĩagĩra. Ĩĩ, kaba gũikarĩrwo gwakwa kwagĩre. Kaba gũikarĩrwo thayũ woneke. Kaba gũikarĩrwo twana tũkũre. Kaba gũikarĩrwo twana tũkũre. Ĩĩ. Ũcio mũgwethe. Ĩĩ wa Wairimu. Kĩara wa Karabas. Ũrĩa matangi. Kuma irima. Tagwo Mũgwethe. Kaba gũikarĩrwo gwakwa kwagĩre, kaba gũikarĩrwo maũndũ makwa makorwo makĩagĩrĩra. Good afternoon. Thaa 8 na ndagĩka 19. Na ndĩrakĩona timu ĩharĩrĩirie wega mũno makĩria. Good afternoon, Gitau of Mel. How are you doing? I'm very fine. Nĩ mwega biũ ndina ũru. Aha. Nĩ mũthenya ũngĩ wa Tuesday. Na ndakena nĩ kũmuona. Na twĩ Facebook live na YouTube live ya Inooro FM na mwena ũcio nĩ twakilicĩte wega mũno makĩria. Aha. Karibuni sana. Niĩ njĩtagwo Gitau wa digital. Okay, Gitau wa Meroni. Gitau wa Meroni wa digital. Ĩĩ, Gitau wa Meroni wa digital. Rĩtwa rĩu nĩrĩo rĩaku. Tiga kũrega rĩtwa, rĩtwa nĩ mwana bata nĩ eke atĩa? Akũrĩ. Ũcio mũgwethe. Aya. Wairimu. Tũgĩtina ndagĩka 20 twĩna mũndũ ũgwĩtwo Jomo wa Nyathira. Good afternoon, Jomo. Atiriri. Yes. How are you doing? I'm doing better than yesterday. I see you. Mwah. Aya. Akina kafiri. Ndinyuaga. Una kafiri. Mukafiri. Wana kafirifiri. Umetachitachachiwo. Naweza hadi kuroria. And I tell you. Urie macho. Atiriri. Kafirifiri. Nakio nini? Ĩno nĩyo nyanya iganjo. Ehe. Tia kwĩhe ngoga. Atiriri mwana witũ. Eterera utugirio. Nĩ nyanya iga. Bado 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 bado. Nĩ nyanya iga. Anywho, unakaa fit by the way. Muka fiti. Nona rĩu ũngĩhinga maitho ũguo ũcoke wĩkunĩke ũguo rĩu na gĩburana kĩu ũguo. Ka cartoon. Ona tarĩ gachiwawa. Hiyo nini inakaa tu ama what do you call this? What do you call this gitao? This woolen saddles with the polka dot. Kiwa kijamu na jamu nini? Si ni compliment tu. Tusiaze hivyo. Tusiaze hivyo Joy. It's on a Tuesday. I withdraw my sentiment. Thank you, you look nice baby girl. Tuikaraga ũrĩa ũrenda gũkũ. Muka I know I look good. Yes. With this mikorogo. Ati last time waliniambia, last time nĩmanumire na ngĩkira. Makiuga atĩ nĩwehakania mũno. Matiugire ũguo. Maugĩte. Mũthiĩ kana hena lipstick yatigara gacuba-inĩ. Na akamenya. Yes. Na niĩ ngĩkirĩrĩria. Werwo ũru rĩ. Na mimi nikasema leo mtanijua. Na kaje hapo. Unakafiri. Tuwashe mataa hizi zingine ama hizo ziko sawa. Ziko sawa. Usinichomee kwa sababu ulichomea last time. You're glowing. Yeah. You're a pop. Yeah. Una pop. Hivo. Yes. Oh. Unakaa tu kitu, kitu yami yami tu. Kado mimi kwa miami. Sometimes. Not all the time. Mimi na makeup no nginya ukoroke. Yes. No nginya utheke na muvango. I tell you. Ndari handa ndagũrũrio nĩ Mark George. Yes. Kĩgacirĩkia. Lazima una slay. Eke ngwire. Yes. Ngĩthiĩ gũkinyithia through quarter rĩ. Kwambia gũcicia. Wora. Tondũ rĩu ũngĩhĩtia urĩrwo ũhana ũguo he kaũndũ ũngĩnyũrũrũka. Ndacitiga irio nĩ ndinanina. Arabu akorwo rĩu Mark George nĩakwambĩte gũkĩehera. We ũthiĩ urĩrwo. Ndakwĩra. Agĩcoka ngĩrigwo Joy eko. Ameenda wapi? Ameenda where? Ameenda where? I'm telling you. Yes. But anyway, kwanyu ni kwega? Muno. Hata mimi kwetu kuko sawa sawa. Ulifika fiti? Nilifika fiti kabisa. Hapa hapa tu. Usiku za manane. Unaniangaliaje? Unaniangaliaje? Kaũndũ ũĩ. Gũtikandamano rĩngĩ. Muthenya marĩa mũracoka kuona thutha ũyũ. Gũtikandamano rĩngĩ. Maũndũ marĩa ũgũtwonia thutha ũyũ. Wainũkire thaa cigana? Otherwise, reke njuge kwaria ma rĩ, ndinũkĩte. Kaba gũkĩaria ma, ndigũkĩhenania ngaga muoyo. Sijanenda home. Iria harĩa twĩna cohi. Harĩa rungu wa macini ĩrĩa. No rĩu. Ui, ewe moyo wangu kierere sukuma damu. No rĩu rĩ ndĩkĩinũkire o rũcinĩ oro wega. Ndĩrenda tũcoke hau hakũinũka. Atĩrĩrĩ. Hau nĩho tũrĩ. Tondũ gwitũ kwarĩ na maandamano. Kũrĩa Ndumberi gũtirathiĩkaga. Gũtirathiĩkaga. Nĩ gĩkinya thaa 11. Ndaigua ndĩragarũrũkĩra rĩ. Ũndũ ũyũ ndiũmenyere. Ndiũmenyerete. Ng'ang'a rĩ. Yes. Wa Njoroge rĩ. Ng'ang'a Njoroge nĩkĩo itanenda kũmũrehe haha. Yes. Haha microphone-inĩ. Ndagatumũranie ndeto. Tondũ ũrĩa rĩ nĩ tua nĩ gathuri. Yes. Ndagakũrehe Ng'ang'a wa Njoroge. Nĩwe by the way thikĩrĩria twĩna Ng'ang'a wa Njoroge. No ndekũrehwo. No ndakũmũrehe. Tondũ cia mũciĩ ti coka. Anjoria atĩrĩrĩ. Kabura ndakaunjwo. Ngai akirĩra tuo nĩ mbaru. Anjũria atĩrĩrĩ. Njomo tondũ mathiania na Njũgũna rĩ. Ũthĩrũ rĩ. Abu rĩrĩa koragia mũndũ. Kaigĩte tũmoko ũũ. Yes. Ũnjigĩte tũmoko. Ta gathuri. Ta gathuri. Karanjũria atĩrĩrĩ. Ũthĩrũ rĩ. Ũrĩa gekaga maitho. Gatwarwo kwa ũthĩrũ. Na Ndumberi rĩ. Ndĩramwĩra we. Kahĩnjio nĩ maku. Niĩ ndĩramwĩrire atĩrĩrĩ. Nĩwĩrĩga kũragĩrwo kazini. Ĩtiguo. Nĩwĩrĩga kũragĩrwo kazini. Yes, by the way. Trauma ĩyo ndĩrĩ yathira. Na tũrĩ ũcio tũtirakũmĩaria. It's a true story. Na rithathi iria irarĩraga Ndumberi. Ndĩramera kĩguya kĩinũkire nyina. Niĩ ndigũkwenda teenager. Na Ndumberi ti kwega by the way. Siku zuri. Nikasema sasa. Tondũ ciakinya thaa 5:30 rĩ. Ndainũka ngakame. Ũrauga ũthiĩ na Njũgũna. Njũgũna ũrĩkũ? Etagwo atĩ ũyũ ũrĩa ũrekaga show ya Oh. Anaitwa nani? Si mliandika na wimbo ama ni Karibu Baba akukuja Nimo, Baba huku Nimo? hata baba Nimo akukuja. Hapana. Akukuja jana. Atĩrĩrĩ, nĩ tũrehĩngĩca. Ni nani alikuja jana hapa? Tũrehĩngĩca. We, ni mwarĩ wa mũthamaki ũrekire cũacũa. Ũrakuirwo nũ we? Niĩ ndĩrakiumire haha kĩrĩa ngĩthiĩ kũ? Aca nĩ tũrehĩngĩca. Tigana ndeto icio. We ũrainũkire kũ? Tigana ndeto icio. O mũndũ kũrĩa araire. Tarĩu nĩ njũĩ. Ĩĩ. Nĩ ndĩraturwo nĩ mbaru. O mũndũ kũrĩa araire. Tarĩu nĩ njũĩ ũmenithĩtie kwĩ mũtumia waku. Biũ. Rĩu ndangĩhota kũnjarĩria Yeah. anjũrie atĩrĩrĩ. Ĩĩ. Ĩ, niĩ ndĩrenda kwĩyaria. Yes. Niĩ ndirĩ na ũru. Ĩhĩ. No ngĩenda kũmenya niĩ ndirĩ na ũru. Ĩĩ. Oya ndeto ngũhe. One hu. Niĩ gĩtĩ gĩkĩ ndandĩkĩirwo kũheanaga mũcene. Mũthikĩria rĩ cihandĩte wega nĩ thaa 8 kaĩ tũkĩreka 25. Maandamano marathirire thaa cigana? Matithirĩte. Wiki ĩno yothe kwĩna maandamano. Wiki ĩno yothe. Wiki ĩno yothe kwĩna maandamano. Koguo rĩ twagwo mũciĩ rĩ tũiguĩrwo tha. Atĩ nĩ woragirwo kazini. Na tigana tũmamie mĩtambo-inĩ Trauma, trauma. na trauma ĩyo no ĩramũhe no ĩracokererwo. Eh, tũrĩ hau. Ndona rĩu ndaigua Ndũtigana- rithathi mũtumia nĩ aranjũririe atĩrĩrĩ haha. Ndutige nani ngwĩra ndĩrerire ng'ang'a we na. Ta ehe. Rĩu ndĩramwĩra kũu ũcio haha rĩ. Nĩ brother kĩ? Yau. I- Yau. Ng'ang'a ĩ. Ng'ang'a arigirwo nĩ tha. Akũria. Arigirwo nĩ tha. Auria atĩrĩrĩ. Auria atĩrĩrĩ. Akũguo. Agĩti, "Hey, na rĩu we safe." None kĩrĩa korarĩ kũrua ĩkorwo ũracokire ya ndagĩka na nuthu. Ũrathiaga kũ by the way? Ndiĩ ndĩratĩ nyinũke. Where were you going? I was going home. I wanted to go home eh. Tondũ nĩ Because you're a family I'm a man. family man. Ndacoka ndaigua ti ciana ciakwa ciagĩrwo thukuru anga thaa ĩmwe na nuthu rĩ. Na ndaigua mĩtore no ĩratuthũkanio rĩ. Ndĩramenya kĩguoya kĩinũkĩire nyi. Ĩ no kuga ĩkũruira. Kĩinũkĩire Ira rĩ, nyina. ira ona niĩ rĩ. Kaba ngorio rĩrĩ. Na niĩ ndangomete gũkũ. Niko Ũtherete ũguo. Andũ arĩa marĩ studio nĩ tũmoĩ. Tuko smart kama jana. Ire gũkũ. Ha. Kai. Ha. Ndacoka ndaigua ndĩ stressed. Niĩ ndirakomire na mwarĩ wa mũthamaki. I was not comfortable. Mwarĩ wa mũthamaki tũraheo marĩrĩ gũkũ. Egũkoma ũrĩrĩ mũgima ta woika. Inyĩtwo nĩ mbaũ. Ũrakomire ũrakomire ha mũkĩrĩta-inĩ. Imagine. Mũgamba-inĩ. Mara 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 nĩ njiguire maranga kĩ. Ĩĩ. Haha niĩ ndĩrona haha nĩ ngarĩ. Na nĩguo umaga nja ũtukũ. Kama kama. Mwarĩ wa mũthamaki nĩ anogia. Ah, pole. Nĩanogia biũ. Gwaka maandamano nĩ tũkeragwo mũndũ ainũke na tũkainũkio nĩ ngari ciake. Ehe. Mwarĩ wa mũthamaki, Hatirĩ bata ũinũke. Ah, mũtumia ũcio nĩ arang'orotha. Nĩ njũĩ ũraire ũkĩheo kĩrĩra. Ta mũciari. Kara njoe. Tia gũkoma ũkĩra twarie. Eh? Nĩarakinyire Mũtu- handũ aranjũria atĩrĩrĩ. Ĩĩ. Kana nĩ ndacĩirio. Ũtukũ. Ĩĩ. Onokorwo no kĩrĩra rĩ. Gĩa kĩrĩa kĩrũracio ti ũtukũ. But anyway, Yeah. onake no arakinyire wega. Ĩĩ. We mathaa make gwake matirarĩ moru. Ona barabara yakwa ũtukũ tirarĩ Ithuĩ kũũru. tũkĩinũka nĩguo kũrarĩ kũũru tũtinahota kũinũka. Yeah. No we mathaa make rĩ, Ĩĩ. make mararĩ sawa. Ah, ndaigua nĩ kũrandamano rĩngĩ. Tũrenda kuandamano. No rĩu ira nĩ marathũkangirie indo nyingĩ. Ah, rĩu- Ah, hiyo jana Eh, jana ilikuwa mbaya. Jana nayo Yes. jana nayo mi sikukubali na hiyo maandamano. Hiyo taikuwa ya Gen Z. Ah, ilikuwa mbaya. Hiyo ni mikora mikora. Ilikuwa Na mbaya. walikuwa wana target vitu za wenyewe na hiyo ni mbaya sana. Ta nduberi thaa ici rĩ no hathara maratara. Ĩ kũrĩa gwitũ nduberi kũ kwananga indo ciene kwa nini na kũrĩ ona andũ marakĩhũrirwo rithathi. It's too bad. Let me tell you something. Too bad. Reke Innocent ngwĩre people, yes. maandamano maira rĩ maandamano maira nĩ marathũkangirie indo cia andũ Yes. andũ arĩa methete indo icio na thĩna mũingĩ mũno makĩria ona kũrĩ amwe marĩ na marũni na nĩ mararingaringĩirwo indo ciao It's too bad. na amwe maraiywo indo ciao ciothe ya jana nayo haki ya Mungu hiyo haikuwa ya Gen Z Haikuwa. hiyo ilikuwa ni mikora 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 kabisa Ni too bad, ira too bad. ira ma Gen Z no ndĩmatetere tondũ niĩ nĩngĩthiaga maandamano mao na haikuangi hivo Honestly. Wanjĩraga atĩrĩrĩ andũ a kwandamana marĩkagia tene andũ a kũmaandamana marĩkanagia tene na makaheana speech yao Eh. na magakiuga kĩ maũndũ marĩa marenda. Aya angĩ mokaga thutha na thimbu I rĩ. imagine. They are goons. Ah, those are goons. They are so, that is so bad. Wakome. Imagine aya atĩ nginya Thika Road nĩ tũrarĩhagio kũhĩtũkĩra. Kũ? Arĩa marahĩtũka tũtirĩinũka. Ũrehĩngĩca ĩ. Ndũikare na script ĩrĩa ya mbere. Script nĩrora. Haya rĩu niĩ na niĩ rĩ. Niĩ mũndũ nĩ ekwenda rĩrĩ Joy. Eh. Ũgĩbanga nyũmba rĩ, ũkambaga kũ alert mũndũ. Ĩĩ. Nĩkĩ? Niĩ mũciĩ rĩ, kũkurĩte thitima. Mũtumia araiga gĩcicio Kaĩ we wĩinũkire we? Oh, by the way. Ndehe ng'ang'a wa Njoroge haha. Aca tiga nake. Gĩcicio kĩraigwo thutha wa mũrango. Kĩaigwo thutha wa mũrango thitima ciakana. Ndĩroria woi kaneko. Nĩ aya. Oh, ĩĩ, by the way ndaire harĩa. Tanangĩinũka. We nĩ ũrona na script. Oh, by the way, script ya mbere rĩ. Twenda tũheo overtime nĩ Jeff. Kũrara studio. Rwĩmbo rũrũ ndaina ndĩna wendo mũingĩ ngĩmenyaga atĩ nĩ ndathogotha mwatũ no kanje indoiga ngwaria cara rũkũ tondũ mĩtugo ĩmwe no nginya tũtige no kanje indoiga ngwaria cara rũkũ tondũ mĩtugo ĩmwe no nginya tũtige ihũa rĩrĩa tũi nĩwendaga kũweheria ndĩ muoyo nyone ũthaka warĩo korwo ndũngĩhe ndũihũe muoyo ona rĩrĩ irima ndarĩ bata narĩo arĩ bata ũrĩkũ ũndehere ihũa rĩrĩa ndĩ irima ũcio ti wendo nĩ ũhinga. Mũndũ akĩhurũka tũrĩraga mũno tũkĩũragia Ngai watũtunya nĩkĩ no rĩrĩa bata ra ũteithio muoyo thimũ tũtioyaga atĩ nĩ gĩtango no rĩrĩa bata ra ũteithio muoyo thimũ tũtioyaga atĩ nĩ gĩtango ihũa rĩrĩa tũi nĩwendaga kũweheria ndĩ muoyo nyone ũthaka warĩo korwo ndũngĩhe ndũihũe muoyo ona rĩrĩ irima ndarĩ bata narĩo harĩ bata ũrĩkũ ũndehere ihũa rĩrĩa ndĩ irima ũcio ti wendo nĩ ũhinga. Ndĩkĩtie kũmenya rĩrĩa mũndũ e muoyo ndũrĩ hĩndĩ ũkaigua wega wake ũkĩario no rĩrĩa ahurũka tuagwo mũraika ũkaigua kanjeiara rĩ njamba ya bata no rĩrĩa ahurũka tuagwo mũraika ũkaigua kanjeiara rĩ njamba ya bata ihũa rĩrĩa tũi ndendaga kũweheria ndĩ muoyo nyone ũthaka warĩo korwo ndũngĩhe ndũihũe muoyo ona rĩrĩ irima ndarĩ bata narĩo harĩ bata ũrĩkũ ũndehere ihũa rĩrĩa ndĩ irima ũcio ti wendo nĩ ũhinga. Hĩndĩ ĩrĩa wĩ muoyo enda mũciĩ waku maheage thayũ mũingĩ na gĩtĩo wahurũka cio nĩ o magatigwo na kĩeha na maithori enda mũciĩ waku wahurũka cio nĩ o magatigwo na kĩeha na maithori enda mũciĩ waku ihũa rĩrĩa tũi nĩwendaga kũweheria ndĩ muoyo nyone ũthaka warĩo korwo ndũngĩhe ndũihũe muoyo ona rĩrĩ irima ndarĩ bata narĩo harĩ bata ũrĩkũ ũndehere ihũa rĩrĩa ndĩ irima ũcio ti wendo nĩ ũhinga. Nĩ ndarĩkia kwaria mũndũ nĩatuĩtwo niĩ ngwendaga kwaria kĩrĩa kiuma ngoro ũngĩaga kũhe ihũ wa rĩrĩa ndĩ muoyo ũndehere irima aicoya nĩ ũkanyona ũngĩaga kũhe ihũ wa rĩrĩa ndĩ muoyo ũndehere irima Ngĩcera nĩ ũkanyona. Ihũa rĩrĩa ũtũi ndendaga Kũwerĩ ndĩ muoyo nyone bata warĩo. Korwo ndũngĩremwo ndũihũe Uwe moyo na rĩrĩ irima. Ndarĩ bata Na nĩ ũndũ wa ũhoro ũcio kũrĩ mwena wa Facebook live tũtũmĩrwo roses. Ukituma mimi na kutambua mbio tena sana kũrĩ mwena wa Facebook live tutumie roses. Timu Koihoria Smart Girl Nje Nyambu Kenya Njui Drama iki Njoki na kuona tena sana John Shikegwa. Ati John Karembo kakiweza pata figa Haya. ya Triza Jomo hawezi concentrate. Ha? Kwa nini? Siamo Kethome rĩngĩ nĩgetha- tathoma. Na njoke njĩre nyambe ndore mbica ciake ũrĩa ahana. Reke ngwĩre Evan Tika Rantika. Reke nyambe thome comment ĩno. Okorwo hena mbara ũreke ngũrũĩrĩre. Reke ngũnjĩre na njoke na ndĩrathiĩ nginya profile-inĩ yake. Thank you. Na mũtigũcoka kũniharasi gũkũ ngirĩte na ndĩ mwana wa mũndũ. Yes. Nini? And you have feelings. Na niko na feelings You na are nibeba aje. you're a human being. Anana guonete ngendekĩte atĩ ndĩ mũirũ mũno. Acha kwanza ni mchambue. Sasa kama wewe ni mweusi so what? Okay, tega comment. Joy ni karembo kakiweza pata figa ya Trisha Jomo kakikita Trisha Jomo ati awezi concentrate akipata figa kama Oh, hiyo. Peter, alikuwa atiriri tukipata figure ya Trisha, Jomo haezi concentrate. Oh, Trisha rĩu nĩ ũrĩkũ? Khalid, Oi. kana nĩ ũrĩkũ? Kenyingĩre profile-inĩ yake. Wewe nakupenda hulivyo. Evantika Arantika Munene. Hebu mchabue. Hata hivyo umevaa t-shirt ya yellow hapo na sahi hatutaki hiyo kala. Kwa nini? Ju, we. Evantika Arantika Munene. I'm warning you. Yes. Kwanza hiyo profile ni vile na kanyaga Gordon asivae hivyo huku akiwa na Jomo. Kwa nini? Gordon, Gordon, Gordon ũmũthĩ na t-shirt ĩrĩkũ? Tebu ndarĩ t-shirt ĩmwe. Oh, ndarĩ. Ĩ niĩ. Kenjethe ũndũ ũngĩ ingĩmwĩra. Ehe mchabue maitho make mahana atĩa tondũ rauga atĩ wĩ mũirũ. Evantika. Trantika cenjia rĩtwa mbere ndaya. That's all ĩni. Ĩ cenjia rĩtwa. Ndũĩrĩra baba. Ta rĩu rĩtwa rĩu rĩaku ũngĩthiĩ gĩcagi rĩu cũcũ wanyu angiuga wĩtagwo atĩa? Pratantika wa Atakorwo nĩ- atangĩhota kũ pronounce. Coke ũkore ĩtagwo Benjamin. Ya. Tũthiĩ na mbere. Nyangahũ. Wachana na familia yangu. Chana. Na nampenda halivyo. Eh. Wataka change ndio nini ifanyike? Kwanza unataka mimi nikuwe na figa ndio nini? Si iko nayo si ni figa? Eh. Kwani hii ni? Si eh. Hebu tasimama. Lakini uzuri nĩ mandire. Eh? Nĩ mandire. Eh, wĩnayo. Gũkũ thutha. Imaginary. Mũndũ imaginaga. Ndũngĩimagine atĩ yana wa karĩndĩ. Ũka imagine. Nona rĩu ũgĩthiĩ ũguo ũka imagine we wa karĩndĩ. Wa karĩndĩ no agĩthiĩ atarĩ kĩbomba. Atĩa? Ndehiũragia ũcio nĩ mũthiĩre wake natural. Nĩ ũranja niĩ Kĩ nĩguo kĩũmbĩtwo ndũngĩgĩcenjia. Tiga tu mwana witũ. Wacha tu. Lakini hiyo imeniuma. Wacha worry not of some things that you cannot change. Tutaingia na hiyo mili. Yes, tutapewa mili mingine mipya tukienda mbinguni. Ona arĩa marĩ aceke nĩo makaingĩra. Ĩni, arĩa atungu magatinda makĩginyanĩra mũrango-inĩ. Ĩni. Ningĩ kwĩragwo njĩra ya matu-inĩ nĩ njeke kana nĩ njarie. Nĩ njeke. Kũu nĩa makaingĩra mbere. Nĩ ithuĩ. Aya aceke. Akarĩndĩ agatigwo na kũu. Makanathigerera ĩrĩa Na njarie. acio Trisha. Ĩrĩa njarie nĩ ya gũthiĩ kũ? Ya gwa Caitani. Kũu nĩa makarora. Nĩ makahĩa. Vanessa Wairimu nĩ akũgeithia. Ndageithĩka mũno Rĩu Vanessa na Wairimu. tũgũtũmagĩrwo ma rose nake ũyũ nake. Anakuja kuharibu marose zetu. Ati lakini Joyce amesema ukweli wewe na usinilete wewe. Don't okay. Bring. Tukathũkirie steam yaku. Mimi ni noma si noma. Wewe ni noma. Eh. Wewe ni noma. Ah. Anakupenda ulivyo. Ĩni. Kwani iko nini? Oru no amenya rĩu. No ni imagine niĩ nĩ imaginaga. Nĩ ni imaginaga ingĩneneha kũngĩthiĩ atĩa. Wa mbere thauti no yũre. Nĩ tondũ nĩ wamenya rĩu Imaginaga maũndũ maingĩ mũno. Atĩ ndĩ mũnene. Tondũ rĩmwe ũngĩneneha ũme mũneneha nginya ngingo. Rĩu Aca ngingo nĩ ta rĩu yakwa nĩ gaceke. Ĩĩ, rĩu ũngĩneneha na ũngĩneneha na gũkũ rĩ. Ũmenye rĩu Ngingo nĩ ngingo ĩgũcokanĩrĩra. Koguo tita nĩ cigũcokanĩrĩra. Yes. Nyambie kwaragia macaria. Arabu rĩu nĩwona rĩu tondũ na nĩ ũma igana no ũguo hana. Arabu no magũrũ maku nĩ maceke. Si ndio? Arabu no ũngĩneneha na igũrũ no ũremwo gwĩkua. Nĩ rũgano rũingĩ itarenda. Muigai. Rose Muigai, asante sana ndio wa mahua, tumekuona tena sana. Thank you so much. Ati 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 Joy unakuwa mrembo, usiambiwe kitu na mtu. That is true. Watutumira mahua ma Rose Ras James ule mbaya. Asante tena sana John Gishuke wa Mastone ndio wagotutumira. Mimi ni noma si noma. We ni noma. Thank you muno smart girl Jess Joseph Kati ndakuona Esther Du Joy ni noma wango wa paseja tunatutumira roses wedo ni mundu mwega your girl wa Mbui. Asante sana Joy, first show yako ya Mugithi ulikuwa unaongea kama katoto. By the way kitambo daragita kan daragita gukira Fidelis mundu join yoi. So you are maturing. No, like, me like, kitambo like I wine. used to no, not even maturing. You know when a woman gives birth everything changes. I don't know if you know that. No, mi sauti yangu si eti imeharibiwa na pombe. How should I know now? Yeah, I'm telling you, mi kitambo nilikuwa naongea unaona Fidelis. Daragia thauti jeke ukira Fidelis. Fidelis wanga awe wangali wanga. Hey. Need I used to have a very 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 sharp voice. Then what happened after? You know when a woman gives birth, everything changes. The voice. There are those changes. Yeah, naturally. So naturally. Yes. Riu ni thauti yakwa niyo yacenjirie. Nwanyita koguo ni nikionaga ndina twana tuingi no kamwiri no karia no kire gacenjirie ni thauti na haki na hakiri na hakiri. Riu kinyihanyiha. Ora kwiragwo atia? Kwiragwo atiri Joy. You know you are sharing. So you are sharing the brain with the kids that is kinyihaga tondu wakaira. Siasa. Itinyihaga. Si ndarurumire niki? Ora kuja ndo iro wa muthuri ni kwaragia na sabu. Ikuiyuria turaiyuria mutambo-ini wa Inooro FM thaa 8 na dakika 42 njitagwo Joy wa Macharia. Kama kawaida kama dawa jo mwanya thira jaba dito dito tukisonga nayo hadi tamati. Jamia nikikiratuma andu mara insist turehe mundu witagwo ng'ang'a ya ageithania. Oh ng'ang'a jo. No muhe mikana. Ti mikana ndiramwe. Andu a Facebook turaikana marenda kugeithio ni Ng'ang'a Njoroge aitũ show-inĩ ya kũiyũria. Yes. Ng'ang'a wa Njoroge ndĩrona stand by. Ng'ang'a wa Njoroge. Nĩarenda kwaria no njĩirwo ndikahutie kanyamũ gaka nĩ njomo. No, he's part of the team. Nginya hĩndĩ ĩrĩa ariuga na no nginya heo mĩkana. Part of the team. Ũndũ wa mbere Ng'ang'a Njoroge. Ũtirĩ warie maũndũ megemainie na show ĩno. Na wagie na maũndũ warie maũndũ megemainie na bũrũri. Ndũkagerie kwaria maũndũ ma personal. Na warie maũndũ ma ũmũthĩ. Ta mũhe mĩkana yaku mũndũ wakwa. Ng'ang'a Njoroge ng'ang'a nĩũranjigua? Kũrarĩ na printer. Tigana nake. Ndaraigua wambe. Ndanaigua tacokera rĩngĩ. Kamũira ndĩmũrehete. Naigua mĩkana. Ng'ang'a Njoroge akĩrehwo gũkũ. Ng'ang'a Njoroge ũkĩrehwo gũkũ tondũ ndĩrenda gwĩkĩra na ndirĩ ndĩragwĩkĩra no nginya ngwĩkĩre. Ũmenye kwĩna mĩkana. Yes. Maũndũ maira nĩ maira. Warie ũhoro wa ũmũthĩ. Ũbatiĩ kũgeithania tondũ andũ nĩ mauga ũgeithanie tũtinakũhe kanya ũmũthĩ. Koguo ũmenye ũguo. Warie maũndũ megiĩ bũrũri. Na maũndũ megiĩ bũrũri na show. Na show. Maũndũ mene tigana namo. Okay. Yes, Joy and Jomo. Hi. Muko salama? Tuko salama kabisa labda wewe. Tokena nĩ gũkuona. Rĩu rĩ. Asante sana. Thiĩ na mbere na gũkorwo ũgĩthondeka mohoro tondũ nĩmo ũrathiĩ na mbere gũthagathaga. Na ithuĩ wĩ busy. Ndĩ busy mũno. Thank you Ng'ang'a. Wow. Ati wow. Atĩgeria maũndũ marĩ. Momũthĩ. Tigana ma maandamano. Ma bũrũri ari maũndũ megiĩ bũrũri. Ta bũrũri rĩ. Yes. Nĩtwendaga kũrora rĩrĩ tumĩte kũ harĩa tũrĩ harĩa tũrathiĩ. Acha. Na ũmenye kara ke haha. Ta bũrũri. Ari horo ĩgiĩ show. Rĩu ira rĩ. Tũhoririe. You are not part of this family. You are not part of this. So thina mbere na kuiyuria. Ni ngakena muno na kiri mitambo-inĩ. Anataka kutushow. Anatushow nini? Ari we ni hu? Ari tumuragia horo ama horo make. Anatuambia nini mambo ya show. Ona ayo ana ndugamaga nae muno. Thank you. Acha Joy wakwa. What do you want from me? O ndimucokie ringi. Ma please. Ndaguthaitha ndagutandukira guoko nĩ wendete Kristo. Na wĩ mũgatoreki. Ndatũmĩirwo ma nĩ ng'ang'a wa cuhũra ũguo. Acira kau arorete ti kega. Na makĩnjĩra ndikanatige ngita ngamahũrĩra ndaci ya macindano makĩona marũa ti maiganu nĩ wega moke tuonane makĩnjĩra rũgwĩti wa Njeri nĩ mũnyaka nĩ ũndũ wa gũkora. thiri Ngĩona nĩ wega ndĩkinyie kuo Ngĩonere kĩrĩa kũganagwo Ndainũka ngaheana rũgano Njĩra Bosco witũ Anjeri ndwara Oe manyanga na niĩ njoe ngita Tũthiĩ tũkamanengera ikeno Mũndũ mwende agĩrĩrwo njĩra Nyitĩte gitana mũkwanjũ Bosco manyanga na kondi Tũgĩkinya gĩcagi gĩa Kĩnarĩ Twakorire twetereirwo ta mbathi Twakinya Bosco akĩnjĩra Nĩweka wega Salimu wa Yune No menye na ma nĩ wangenia Ingiuma na iria ndagũitĩrĩria Na twakinya twakenire mũno kwarĩ airĩtu athaka Tondũ theri wao wakagĩa ta tawa Gũtiarĩ tawa Ndahũrirwo kici nĩ mũirĩtu ona ikai rĩake nama Yahenagia ta nyanya Yaiga njo rũcinĩ yurĩirwo Gũciarwo wega Hũni cia igũrũ igĩikara kwa memba nacio kũmba kũmba ikĩrwo itĩe thingo Salimu Wayune akĩigĩrĩrwo thũmbĩ Nĩ kwarĩ mwago Tũkĩinũka nĩ tũimagaririo nĩ airĩtu makiuga Salimu Wayune nĩ tũmũtinangie gacunjĩ gacunjĩ o mũndũ ainũkie kwao Tũrĩake ithuothe Sha Wokera Rwĩmbo rwĩtagwo ndatũmĩirwo marũa marũa ma pate Nyitanĩra na ithuĩ ikereka-inĩ rĩa mwaka ũyũ rĩa Walk ya Citizen Digital DMI Diabetes nĩguo Walk ĩno ĩgatabanĩrio tarĩki 12 mweri ũyũ wa mũgwanja koguo nĩ 12 of July kwambĩrĩria thaa 1 cia rũcinĩ kĩharo-inĩ gĩa Carnival na itanya rĩa kũmenyithia mũingĩ ciĩgiĩ mũrimũ wa cukari hamwe na kũngania mbeca cia gũteithĩrĩria ciana cia gũkũ bũrũri-inĩ iria cigũmĩirwo nĩ mũrimũ wa cukari wĩyandĩkithie ũmũthĩ na njĩra ya kũgũra t-shirt harĩa DMI St Jadala Place barabara-inĩ ya Ngong kana taũni-inĩ ya Nairobi nĩ ũndũ wa ũhoro makĩria hũra 0722 755 828 A Citizen Digital DMI Diabetes Walk 2025 ĩrũgamĩrĩirwo nĩ Royal Media Services ũnyitanĩire na Kenya Diabetes Management and Information DMI Center na tũrauga step out for children with diabetes inspire hope. Aya basi hihi rĩ nũ wĩhokeire andũ arĩa wendete no cio wĩhokeire kana ũkamahe ũigĩrĩrĩki wa gũtwara ciana ciaku thukuru no ciĩhokete ũkuĩre indo ciaku no ũcio ũgũtwaraga wĩra-inĩ kĩwanja-inĩ kĩa ndege kana agũkua mathaa-inĩ ma ũtukũ rĩrĩa wĩna mĩhang'o yaku rĩu ndakũhera ndeto njega ĩgiĩ WeGo. WeGo nĩ njĩra njega thũrime na njĩhokeku ya ũkui na ĩna matereba mena ũigĩrĩrĩki ũndũ ũrĩa mwega nĩ atĩ customers nĩo maheagwo cashback ona mathiĩ thabarĩ ciao na WeGo nĩgetha kwĩgwatĩra WeGo no kũ download WeGo kuma Play Store kana App Store kana ũtũme rĩtwa WeGo that is WEEGO kũrĩ 20425 onawe ũkuo na ũcamba. WeGo, let's go. Angaithia mũno nĩ DJ Covenant. DJ Covenant nimezipokea. DJ Covenant aranjĩra ngũgeithie mũno makĩria. Ndaciamũkĩra kuga tu. Ameniambia nikusalimia ati arauga ena form. Uko na form? Ako na form. Anataka form. Yes, yes, mind. Yeah. Form ya DJ Covenant inaweza kuwa? Inaweza kuwa maybe kesha. Ah, ni ndigienda. No no ikorwo ifani muno gukorwo i murasta. Nura kesha. Muhonoku ndahoti kwa muhonoku. Abati gukorwo agitwikira cui harege. Yeni, turathiĩ majamaika. Anita Alex amekusalimia tena sana mwinjilisti original Joan Shikegwa. Asante wega. Joy wa Mashari ni aje PK wa Mson nimekuona tena sana. Sa sio mambo ya saba saba mimi. I refuse. Yes, me too. Hi Joy, doge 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 jikalira. Pastor Gatavati. Pastor Kativa. Tutirenda ũhoro waku twĩna Atĩ stress. Ndũngĩnjikarĩra nĩ rwĩmbo rũrũ tũkuga kaba gũikarĩrwo. Hey. Huyu kwani anasumbuanga watu? Sai ndio Sai ndio umejua. Na hiyo sio wimbo tulicheza dakika ya kwaja. Andakĩandĩkire thene. Nĩ hĩndĩ yakinya. Ambire kũgera kũ. Nĩekũrĩte missed call ndacigino. Eh, sigino biũ. Eh, mimi niko busy. Eh, tuko busy. Andũ aca kũndũmĩra mbica ciaku. Picha? Eh, ananitumiaga picha. Tebu unaniforwardia? Nikuforwardia sai ananitumia. Atũmaga rĩ? Atũmaga nginya mbica gatiba. Mathaa marĩkũ? Pastor tondũ ti ũyũ. Pastor Gatiba nĩ mũtũmi wa mbica biũ ũyũ. Kakĩhũrirwo kwĩho. Aturĩtie maru. Ti mũgũnda ũrĩa mĩgũnda ĩrĩa nyonagia nĩ yake. Ti yake ĩyo. Ĩyo ciyo yake. No gatheraga ĩ. Gĩka bathi. Gatheraga ũguo no kana ũhure. Kana ũkahe chance. Yaki gatandĩka getĩkie. Ĩ nĩgetha rĩu Igua ũgatandĩke. atumia arĩa mahũraga athuri ao. Ndĩrenda ũkahe chance nĩgetha ũgatandĩke. Wamenya mbica ĩno kandũmĩra koheire Gakwehere. mũcibi mwena. Koheire mũcibi mwena. Mũcibi ũcio nĩ mũnene ũgathirũrũka maita merĩ. Rĩu gĩcũhĩ gĩgathiĩ. Atigacoke kũndũmĩra tũmessage tũtũ ni. Tebu na uniforwardie. Sina message ĩrĩkũ mbica icio. Hebu na nĩzi crop. Ngũmĩoya ndĩcithogothe mũtwe ũũ. Ndĩgacokeria. Na nĩ mwandĩki message ndanogaga I love you. I love. Na wendo ũcio, where do you feel it? I don't. Me don't. But no rĩu ingĩkĩona taitũ cia gwaka rĩ. Nĩ karĩ. Ma. Ĩni. No nĩ kakairwo hũgũrũrũ-inĩ. No ndĩyũmĩrĩrie. Rĩu mwena wa rũĩ nĩkuo kagairwo. Ikwenda. To mũkĩrĩme ndũma. Kũrĩma ndũma ti ũhoro ĩ. Yes, Ĩ, no niĩ ndigũkenda. Ndikwenda gatiba. Ndirenda pastor in short. Utakĩrĩ mũhonoku kĩama. Ndirenda. Si uchukue tu. Ona wetha nĩ mũno kana ndikwenda ndikwenda. Si uchukue tu mwaguse tu. Ndikwenda. Athiĩ akũre ng'ondu. Atigane na ng'ondu ĩno yũrĩte. Gatiba athondeka rĩu niĩ nĩ njũrĩte nĩ ng'ondu aretha. Atĩ enda gũcokia. Atĩ ũrĩa Jesũ augire ĩmwe ĩngĩũra. Ĩĩ, atĩ mĩcokie. Arona rĩu nĩ niĩ njũrĩte. Ĩno yũrĩte. Ĩno na woka tũkũra nawe. Ona ndionekaga. Woka tũkũra nawe Gatiba. Ũrageria atĩ ũthĩnje ng'ondu itũ. Nĩ wagũthĩnjwo. Ngai atigwe Ngai. Ngai atigwe Jehova. Atigwe ũrĩ gĩtĩ-inĩ. Achana na boma yangu. Te John wa iria achana na Gatiba mimi niko hapa ya iria. Tigaranie. Nĩ kwanja mũndũ wothe ũretanira kĩndũ gĩa kũrĩa. Iria. Atĩ anga wa thũkũma. Atĩ anga wa ũ. Ake ndatigire ũhoro wa mbũkũ. Ndona ndũra. Te John wa mbũkũ. Ah, mi siwezi feel. Hadi huwa I need I ningesema itaningi I can't. You don't feel it. I don't feel it. What's your love language? Oh, you know something that is traveling, huh? Not even traveling. Road trip. Something that can make my hand mizinga mizinga hivi. And you know, ati uko kiujira horo wa manirira makanitha. Tenia tubangage nawe ni amageko hiki sadri. Na niwe ni arahura. Ati mutigũthiĩ date Sunday tondu tondu nĩ karathiĩ gũbanga mitha. Latifa. Hello? Wana atĩa my dear? Rĩu-rĩ, nĩ wamenya tũtibatiĩ gũikara mũno To continue in English, press 1. Press 1. Hello? To hang out. To continue in English, press 1. Joy. To continue in English, press. How are you, Joy? Hi, Mr. Kativa. Yes. Yeah. How can I help you? You can help me with your love because your love is filled in my heart in a great way. This is not Joy. This is customer care. This is customer care. How can we help you? I'm hearing that it is a Joy who am I talking to. If you want, if you want to talk to Joy, press 1. Yes, I have pressed 1. If you want to continue with Joy, said 1,000. 1,000 is not a problem to me. Hi, Gativa, hi. Hi to my sweetheart. Yes, tell me, Gativa, how can I help you? You can help me with your love. What? Because your love is disturbing my heart in a great way. How? Oh, how? Well, I would like you to tell me the time that you come in my home. What am I coming to do in your house? You come to give me a lot of joy. What kind of joy, Mr. Kativa? I want you to come and start making me feeling very happy in my heart. And I don't want to hear you have somebody else, like Kamwana wa Jenny. I don't want that. What? And I'm getting annoyed in a great way. Wait, who is Cameron? Who is Kamwana? Kamwana wa Jenny, I have heard about that guy several times. Most people are telling me that you, Kamwana wa Jenny, he is praying with you in a great way, and especially when you are in Mugithi. What about Njomo? What about Jim Wanyathira? Repeat again, come again. But what about who else do you have a problem with? I have problem with that guy because I am only one who loves you so much. Oh, really? Yes, I don't want to hear there's someone who is playing with you. Pastor, who is competing. Pastor, apart from preaching, what else do you do? I have a lot of jobs. I can't explain all, but I have a lot of jobs, so I can start you. I start with you in a great way. Yeah, so don't worry. Don't worry, you come in my life. Life? Nah. What is your account balance? What is in my life? What is your account? What is your account balance? My account. I saw you. I can't tell public, but I'll tell you. You come after coming. I'll tell you the other things. Katifa. Yes. Kindly stop sending me your pictures, okay? I'm sending you because my heart is aching now. I have a lot of pain in my heart because of you. Remove it. Remove it, then. I don't want. I don't want that. I'm feeling so bad. Gatifred. Yes. Can you sing? Yes. Can you sing? Which song? Any song? Or? A love song, maybe. A love song. Okay. Let me sing. Mm-hmm. Joining Gwendete, atali. Ile mwani sosamana gio, kimanduka ine nani joe, kimawela ine, asili anguele. Natwaliza nyanga iwagoni, okubolela, nindira kuenda. Nonga iwagoni, okubolela, nindira kuenda. Nakaneko kanyumba gakwa ingila na ndugetigere guku ni gwaku atire nganja na kumo muthi ũrĩtagwo nyina wa Njeri atire nganja. Okay. Na kumo muthi ũrĩtagwo nyina wa Njeri nĩtwĩtira rĩmwe twendane rekia mũgambo kĩngoro gĩtio kana. To continue singing, press 1. Yes, I have already pressed 1. At my Kai. Mwathani ni mawagirio mundu ungi wa guthinagia. Ehe, ni kumuhe chance. Ukiuga nagiro gatiba mwathani ni ngutura ni ngie gumita. I give up. Mwathani ko tangiuga riu mbeca ingirumia Njomo. No. I give up. Kaba evantika erantika. I give up. I can't muhe airtime yothe aine. Na ni thiaga kuinũka ngambĩra pa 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 pa. Ndirenda gatiba. Matingiuma maithori. Ara bes. Gatiba nĩ etha indo. Tũtithiaga ũguo ningĩ. Ĩyo no airtime ngũmũheaga. Mũrĩage wendo. Hakuna. Aya andũ mararĩa nao mahinda-inĩ ta maya kũmĩte ũũ. Wekelea mali hapa. Gatoka gagatũma macini ĩhore. Thikũ ciothe kangĩũka haha no nginya tuĩke Katiba ni akuje awekelee mambo hapa. Yes. Na mimi niwekelee hapa. Yeah, tujue analeta nini on the table. Tujue analeta nini. Si mapenzi. Sio na Bible. Hapana, mapenzi. Thira Bible nĩ twathomire ciarai. Gacera gwaku rĩu kamba kũhoya. Andũ mũndutĩre atĩ we kau kana gũkũhoya kũhoya mahinda mothe kinya hĩndĩ ĩrĩa karĩte indo serious. Indo cia gũkũ thĩ. Ningĩrĩra ĩ Ngai. Thaa kenda. Mathaa ũramenyithio nĩ Inoro FM. Twĩ haha nĩguo tũkũmenyithie ũrĩa kũrathiĩ na mbere gũkũ bũrũri-inĩ na nja wa bũrũri, tũgũcanjamũre na tũkũnore meciria maku kũgerera tabarĩra-inĩ citũ itiganĩte. Inoro FM nĩ itahĩrĩro rĩa ũmenyo na ũũgĩ. Ceceni hakuhĩ nawe. Inoro mĩaraho. Thaa kenda cia mĩaraho ngũmenyithie mamwe ma marĩa tũrĩ namo. Mĩrũrũngano ya mũthenya wa ira nĩ ĩracũngĩrĩirie hathara ya ikuũ cia andũ erĩ na ũthũkangia wa indo cia makiri ma mbeca gĩcigo-inĩ gĩa Kangema kũrĩa kaunti-inĩ ya Murang'a. Erĩ acio maroragirwo nĩ maobitha a borithi makĩgeria gũcina ceceni ya borithi ya Kangema mathaa-inĩ ma thaa 1:30 hwaĩ-inĩ wa ira. Oho ningĩ no marahithũkĩire na gũthũkangia mwako wa thoko ya Gakĩra ĩrĩa ĩrakwo nĩ thirikari nene gĩcigo-inĩ kĩu, na ta ũrĩa mwandĩki witũ Victor Kĩnuthia aratarĩria, mbatoni ya arũrũngani acio marerĩkana mararutĩtwo kũndũ kũngĩ na kũrehwo mwena ũcio kwagagia mũingĩ hĩndĩ ya mĩrũrũngano ĩyo. Ota taũni iria ingĩ, taũni ya Kangema na Gakĩra itinerica mĩrũrũngano no gũkũ ĩrambĩrĩirie mathaa-inĩ ma thaa 1:30 cia ũtukũ, ũndũ ũrĩa aikari na onjoria matarerĩgĩrĩire. Na ta mũhũri wa biacara niĩ ndĩrafektirwo tondũ usually ndirĩ ndahinga wĩra thinacara, marambĩrĩria kĩndũ 6:30 no maandamano marambĩrĩirie kĩndũ ta thaa 1:30, na niĩ kũringana na watho, tondũ hihi nĩ ngĩũĩ watho, njũĩ demonstrations, the peaceful demonstrations yagĩrĩirwo nĩ kwambĩrĩria thaa 2 ĩkinye thaa 11. Icera-inĩ ritũ taũni ici cierĩ tũracemania na arĩa mareyoneire maya makĩhanĩka, makiuga arĩa othe maratabanagia mĩrũrũngano gũkũ nĩ andũ ageni. Andũ acio nĩ ageni, aingĩ nĩ ageni tondũ ona ndinona wa gũkũ njũ nĩ andũ tũtoĩ, mararekia kinya mataĩri harĩa rũgongo na marenda gwakia mwaki magirio, maracokire maroka na boci nene marakia. Rĩu andũ raia nĩ rorire, rĩu niĩ karia gakwa ndĩratigwo gũkũ, ndĩrona andũ a thoko nao nĩ mambĩrĩria kũra, rĩu ithuothe tũrahana ta twaharagana. Na kuona onjoria nĩ marahotire kũgitĩra biacara ciao itikanangwo, arũrũngani aya marathũkangirie indo cia thoko ĩrĩa ĩrakwo nĩ thirikari nene taũni-inĩ ya Gakĩra. Thutha-inĩ nĩguo marageririe gũthiĩ gũtharĩkĩra ceceni ya borithi ya Kangema kũrĩa marendaga kũmĩcina. Haha maabitha a borithi makĩhũra andũ erĩ rithathi na kũmoraga hau hau. Ũrĩa ingĩenda kũhoya andũ a Kangema na ndĩmere, wa Kangema nyambe ndĩmere, Kangema kwĩna thayũ na andũ a Kangema nĩ endi thayũ, na harĩa tũkinyĩte na nginya demonstration iria ciothe cianekwo kuma tene, Kangema gũtirĩ gwakorwo na violence. No andũ acio mararĩhirwo nĩ maramenyeka, mwanake ũmwe ena biacara harĩa Kanorero nĩ aramenyeka, nĩwe ũramobilize andũ acio na aramarehe. Nĩ gĩko gĩkũmithĩtio na njĩra nene nĩ mũmbunge wa Kangema Peter Kĩhũngi, akiuga amwe a andũ arĩa marabangaga mĩrũrũngano ĩyo nĩ maramenyeka na kũũria borithi maikio ngono. Intention ĩrarĩ gũthũkia biacara cia andũ a Kangema na makĩria gũthũkia ũhoro wĩgiĩ thoko ta ĩno na gũcina infrastructure cia andũ a Kangema makĩria ta wabici citũ na wabici cia borithi. Inoro FM kuma rũgongo rwa kaunti ya Murang'a, rĩtwa rĩakwa nĩ Victor Kĩnuthia. Na kuo kũrĩa mũciĩ-inĩ wa Naikuru, ahũri biacara icigĩrĩra-inĩ cia mũciĩ wa Naikuru maratara hathara mamirioni ma mbeca ĩrĩa maratũngirio mũthenya wa ira hĩndĩ ya mĩrũrũngano Moigĩte arũrũngani acio mararĩ na biacara kĩũmbe iria mararongoreirie, makiuga mĩkora ĩmwe nĩ ĩraiguĩkire ĩkiuga nĩ gũtũmwo ĩratũmĩtwo. Matũra ma Barnabas na Pipeline nĩmo maratũngirio hathara nene thutha wa arũrũngani gũthatia kana gũthatio njama ya kana thutha wa maabitha a borithi gũthatia njama ya mĩkora ĩyo kũingĩra gatagatĩ-inĩ ka mũciĩ ũcio wa Naikuru, ta ũrĩa mwandĩki witũ Robert Wamaina aratarĩria. Nduka-inĩ ya mĩgeka ya kwara nyũmba ya Kevin Kimani, mwanake mwĩthĩ itũũra-inĩ rĩa Barnabas gũkũ Naikuru, nĩ kũmwe gwa kũrĩa hathara nene ĩronekanire thutha wa arũrũngani gũtua na kũingĩra nduka-inĩ yake. Ndeto ĩrĩa Kimani augĩte mĩrũrũngano ĩno nĩ ĩraingĩrĩirwo nĩ nyanake iria kĩoneki gĩacio kĩrarĩ kũnyarira biacara cia mũingĩ. Andũ aya marokire marĩ aingĩ mũno magĩikagia mahiga. Thutha-inĩ nĩguo ndĩracokire kũmera wĩra nĩ wakwa, koguo matige gũkĩnjia, no nĩ marakorirwo manjianjia hanini kĩndũ wotha mirioni 3 400, tondũ rĩu rĩ andũ aya nĩ gũtũinũkia maratũinũkia, na maya ti ta maandamano, tondũ andũ aya marakinyire harĩa ngĩti-inĩ ũkaigua makĩrana gũkũ nĩkuo tũtũmĩtwo. Rĩu wagĩrĩire kũmarĩria ũkaigua mũndũ akwa nĩkuo tũtũmĩtwo, tiĩ tuona ũũ nginya tiramenya nũ matũmĩte. Maũndũ ti ngũrani nduka-inĩ nene ya Stage Mart itũũra-inĩ rĩa Barnabas o gũkũ Naikuru, kuona gũtirĩ kĩndũ kĩrokire kuoererwo, ndeto ĩrĩa ĩcũngĩrĩirie andũ matanyihĩire 50 gũte mĩeke ya mawĩra kuma nduka-inĩ ĩyo. Looters maragerera, aici maragerera gũkũ mwena wa na thutha, maramanĩnji kũmomora thito na maraingĩra nduka na maraiya indo biũ, atĩ nginya rĩu ona tũtirĩ wĩra. Andũ ta over 50 people nĩ maga wĩra, atĩ ona firiji tũkuaga andũ tũrĩ andũ atano, ũraigua andũ erĩ marakua firiji. Amarĩtwa njĩtagwo Miriam Nganda, ndutaga wĩra ha Stage Mart, na nĩ marekire ũru mũno tondũ ithuĩ as young youth nĩ twa lose wĩra, andũ aingĩ mũno arĩa mategemeirwo nĩ family. Ndĩmĩre ti wega, ona ithuĩ twĩ Gen Z no tũtiraandamana, ona mũkĩandamanaga mũmenye mũtigathiĩ mawĩra-inĩ mene. Mũteti na mũhũri biacara Joel Maina Kairũ, ũrĩa warĩ spika wa mbunge ya Naikuru, nĩ ũmwe wa ahũri biacara arĩa maratara hathara ya mamirioni ma mbeca, gũkũ mbica cia kamera cia thiri nyũmba-inĩ yake ya wonjoria ikĩonania ũrĩa mĩkora ĩno ĩranjĩrĩirie na kũharia nduka ya West End Supermarket nyũmba-inĩ yake. Maragomire o na thayũ mũno mũthenya mũgima, no nĩ mararĩ aingĩ mũno nginya nĩ maraigatire thigari, no rita rĩa kana thigari ciaigatwo nĩ cirathire ciraikara mũno citegũcoka. Mothe kenda 10 ahũri aya a biacara nĩ mathingatĩte thirikari gwetha kĩhonia kĩa matũkũya marĩa Akenya marĩ namo na marĩa maracũngĩrĩria mĩrũrũngano, kuona nĩ yanjĩtie kuoya mwerekero ũgwati wa kũrikia bũrũri moko-inĩ ma mbatoni ya ekinaĩ marehithania na mĩrũrũngano. Thirikari magĩthikĩrĩria andũ aya, ũhoro ũyũ ũgĩthire hanini, thirikari kwambĩrĩria kũrĩa igũrũ, tondũ nĩ twetĩte nginya borithi, ũkona borithi nĩ macindwo hinya makora. Ndona biacara rĩu ta ĩno nĩ ndĩrarĩha tax. Handũ-inĩ ha ceceni hakuhĩ nawe, Inooro FM, kuma kaunti-inĩ ya Naikuru, rĩtwa rĩakwa nĩ Robert Wamaina. Thaa 9 ĩrahĩtũkia ndagĩka 7. Nĩ ũndũ wa mohoro maya hamwe na mangĩ maingĩ na njĩra ya gwĩthirana wega, rĩu nĩ tũgomane na ciahanda thaa 10 hwaĩ-inĩ ũyũ. Njĩtagwo Ng'ang'a wa Njoroge. Inoro mĩaraho, nĩ ũndũ wa mohoro maya na mangĩ maingĩ o hĩndĩ ĩrĩa marahanĩka, tũma SMS kiugo news kũrĩ namba 22200. Ĩ hihi nĩ ũrenda kwagĩrithia ũgima wa mwĩrĩ na maciaro ma mahiũ maku? Njorua cia ũthondeki wa indo cia mahiũ CKL Africa mena macumbĩ ma gũtirithia mahiũ maku harĩ o ikereka rĩa ũkũri wamo. CKL Extra Legends nĩ njega mũno wenda kuongerera rũru, kũhe njaũ ona mori nĩguo ciongerere ũritũ na ihenya, ciĩtirie mĩrimũ na igimare na ihenya. Nĩ ũrarera mori? Cihe Maclick Super nĩ ũndũ wa ũgima wa mwĩrĩ, kuonania ndariri ya kwenda ndume na gũteithia kũnyita ndume. Maclick Dry Cow ĩteithagia kũgacĩrithia ng'ombe ĩna ihu na gũteithia ũruti wa iria. Maclick Super ĩkoragwo na phosphorus na calcium nĩguo gũteithia ng'ombe ĩrĩa ĩrakamwo ndĩkanyitwo nĩ mũrimũ wa milk fever. Nĩ ũndũ wa ng'ombe iria irutaga iria rĩingĩ, CKL Extra Champs nĩ yongereirwo trace element na biomolecules kũgacĩrithia ũruti wa iria. Ingĩra agrovet ĩrĩa ĩgũkuhĩrĩirie na wĩtie ũmwe wa macumbĩ maya. CKL Africa, doing more with you. Ĩ hihi nĩ ũĩ atĩ mĩrimũ mĩingĩ nĩ ĩgiragĩrĩrio kũhĩtũkĩra njanjo? Nĩ gũkoragwo na ndeto nyingĩ ikoragwo ikĩario ciĩgiĩ wega na ũru wa njanjo, ta njanjo ya typhoid, measles na ingĩ nyingĩ. Ĩ hihi njanjo no ĩtũme wage ũhoti wa kũgĩa ciana? Kũmenya Kũmenya ũhoro wa ma wĩgiĩ njanjo iria tũkoragwo tũgĩthecwo, nyitanĩra na ithuĩ tabarĩra-inĩ ya Hagaria na tũgĩcũacũa. Mataro megiĩ ũgitĩri na ũhũthĩri mwega wa barabara ũkĩreherwo nĩ Inoro FM. Ta njĩra-inĩ nginya rĩ tũgũtũra tũrũmĩrĩire mawatho ma barabara nĩguo tũkenie mũthigari? Nĩ ũru mũno gũkorwo na mwĩcirĩria wa mũthemba ũyũ, tondũ mawatho ma barabara matikoragwo mekĩrĩtwo ma gũtũma mũhũthĩri wa barabara na mũthigari matume ũthũ, no mekĩrĩtwo nĩguo gũkorwo gũtarĩ na thigithigi rĩrĩa tũkũhũthĩra barabara. Koguo ũrĩa wagĩrĩirwo nĩ gwĩka wakinya handũ hana, tigĩrĩra nĩ weka ũguo, tondũ warega gwĩka ũguo ũkwĩikia ũgwati-inĩ, na onakorwo ndũgwĩkora ũgwati-inĩ ũgũkorwo ũkĩhĩngĩca ahũthĩri arĩa angĩ a barabara. Kwa mũhiano, nĩ wakinya matawa-inĩ na marakwĩra ũrũgame, nawe nĩ warora na wona hatirĩ na mũthigari wĩ hakuhĩ na wĩciria no ũthiĩ. Oro hĩndĩ ĩyo nake mũhũthĩri ũcio ũngĩ wĩ mwena ũrĩa ũngĩ wa matawa nĩ mamũhete rũtha rwa gũthiĩ nake okĩte mburuguto. Kĩrĩa gĩkũrũmĩrĩra hau nĩ mũtino, tondũ inyuerĩ mũgũkorana gatagatĩ ka roundabout, na ona mũngĩaga kũgũthana mũgũkora nĩ mwekĩra njamu, na kuma hau nĩ mwathararia mĩthiĩre mĩrũngĩrĩru. Nĩ tũrũmĩrĩre mawatho ma barabara nĩguo tũhũthie mĩthiĩre itũ. We ndereba, ihenya inene barabara-inĩ na kwaga kũrũmĩrĩra mawatho marĩa maigĩtwo ma barabara macũngagĩrĩria mũtino mũnene ũrĩa ũkũrehagĩra wonje kana gĩkuũ. Njĩtagwo Mũgĩkũnjo. Mataro megiĩ ũgitĩri na ũhũthĩri mwega wa barabara wareherwo nĩ Inoro FM. Nĩ tuba wa mathako. Safi, karibu tũhanyũke iharo-inĩ. Niĩ njĩtagwo Moses Gige, faida tupu. Ũrĩa warĩ kocha wa kĩrabu kĩa AFC Leopards Gilbert Selebwa augĩte timu ya bũrũri ya Harambee Stars nĩ ĩgakorwo ĩgĩka wega thĩinĩ wa mbĩtĩka iria ciroka cia CHAN, ona thengia ya striker Moses Shuma kwĩyeheria thutha wake gũthamĩra kĩrabu-inĩ gĩa Power Dynamos gĩa bũrũri wa Zambia. Shuma ararĩ ũmwe wa arĩa maramũrĩtwo gũtongoria ũguĩmi wa mbaũ, no nĩ arakorirwo agĩthamĩra Dynamos kuma Kakamega Homeboys, na mbĩtĩka cia CHAN ciĩtĩkĩrĩtie athaki o arĩa mathakagĩra ligi cia mũciĩ. Sioni kama kutakuwa ni pigo, sababu kuna vijana pia chipukizi ambao wameweza kujitokeza ambao wanacheza the same position na Moses Tumia, na pia ni wakati mwingine pia kumpatia mchezaji mwingine ambaye yupo chipukizi nafasi na angalau aweze kujimudu. Rĩu Selebwa akĩũria kocha wa Harambee Stars Benny McCarthy kũhe mweke nginya athaki a ligi ya ngathĩ ya kerĩ gũkũ bũrũri-inĩ NSL, kuona onao no monanĩtie ũhoti wa kũigana harĩ gũthakĩra bũrũri wa Kenya. Sio tu kwamba tuangalie local players kwenye ligi kuu ya taifa. Ukiangalia katika nationwide league, ukiangalia hata kwenye division 1 utapata kuna wachezaji ambao wana tajriba ya juu hata kuliko wachezaji wengi ambao wanacheza kwenye Kenya Premier League. So ninatumai kwamba wataweza kutupa neti yao far and wide. Namo mathako ma mathukuru matiganĩte gĩtarũ-inĩ kĩa Rift Valley nĩ marĩkĩtie kũhũrwo cabi mũthenya wa ũmũthĩ mwena wa Eldoret, kũrĩa mathukuru ma kuma kaunti 14 mabangĩirwo gũtũkũrana. Akĩaria hĩndĩ ya kũhingũra mathako maya, mũikarĩri gĩtĩ wa kĩama kĩa mathukuru ma gĩtarũ gĩkĩ Patrick Kipkenda augĩte mathako maya nĩ mekũhũthĩka harĩ gũcagũra timu ĩrĩa ĩgakorwo ĩkĩrũgamĩrĩra gĩtarũ kĩa Rift Valley thĩinĩ wa mbĩtĩka cia gĩbũrũri. Tutafanya michezo yetu kwa siku tatu kuanzia Wednesday asubuhi. Siku ya kwanza tutachapa preliminary matches, siku ya pili tutamaliza preliminaries na kwenda quarter final, alafu siku ya mwisho tutacheza semifinali na kwenda finali. Hali ya anga ikiwa mzuri, nafikiri tutamaliza kwa wakati, kwa sababu ni kusudi yetu kuona kwamba tumemaliza michezo vizuri, tutengeneze timu ambayo itakaenda Kakamega kwa mashindano ya kitaifa. Venue ya soka, be it soccer boys, soccer girls, ni pale Hill School. Venue ya rugby iko pale Wareng. Venue ya indoor games, racket games, table tennis, badminton ziko Moi Girls. Venue ya swimming iko pale North. So tunashukuru hizi michezo zimeletwa Uasin Gishu. Nĩ riboti ya Salome Murugi. Na mũthia, mũthaki wa kĩrabu kĩa Real Madrid Kylian Mbappe nĩ eheretie cira ũrĩa arahandĩte agĩtetia kĩrabu gĩa PSG nĩ mahĩtia ma kũmũhahithia. Ũhoro ũyũ ũheanĩtwo nĩ ũmwe wa wakiri a Mbappe ndukũ nini tu thutha wa mwena wa thitango kũhithũria atĩ Mbappe nĩ athitangĩte PSG nĩ kũmwagĩra gĩtĩo na kũmwamũra harĩ athaki arĩa angĩ hĩndĩ ĩrĩa akoretwo akĩharĩrĩria gũthamĩra kĩrabu-inĩ kĩa Real Madrid. Asante. Ũguo nĩguo kũhana iharo-inĩ. Niĩ njĩtagwo Moses Gige, faida tupu. Nĩ tuba wa mathako na Inooro FM. Nĩ kũihũria kũihũria tũgĩterebwo nĩ Joy wa Macharia mena Jomo wa Nyathira. Ĩyo nĩ gatoero karĩa gagatheri kanoe ndakuona ngagĩa appetite. Niĩ njĩtagwo Franje wa Magĩtaũ, kazini ya ng'aya na mwĩhaki wa Tata Njambi, na ũrathikĩrĩria tabarĩra ya kũihũria na Joy wa Macharia na Jomo wa Nyathira thĩinĩ wa ceceni-inĩ ya Inooro FM. Ngai ndathima na ngari ya kũhaica ĩ, na nĩguo ndigane neno ya gũtonya ĩ, hondi mũciĩ ũyũ, hondi mũciĩ. Wacha ilie baba. Niĩ njĩtagwo Comba Junior na ndĩrathikĩrĩria show ya kũihũria na Joy wa Macharia na Jomo wa Nyathira. Wacha ilie baba, ale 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 ale. Njĩtagwo Mbote wa Njogu na nĩ nyendete show ya kũihũria ĩrĩa ĩrehagwo nĩ Joy wa Macharia na Jomo wa Nyathira. Kũihũria kũihũria, mũgatinda mũrĩ akenu atĩa atĩa. Nĩ kũihũria kũihũria tũgĩterebwo nĩ Joy wa Macharia mena Jomo wa Nyathira. Mũndũ nĩ oragia nĩ ndoka baba kuga nĩ wega Ngai. Ngai nĩwe hinya wakwa na mwĩhoko wakwa nowe watutire kũraihu ma Ngai na nĩũrandwara kũraihu ingĩka atĩa njokie ngatho. Baba ũkene ũmenye niĩ mwana waku Ngai ndĩ mũkenu nĩwe baba. Nĩwe ũndĩte ũhana, nĩwe ũnginyĩtie haha, gwĩ gĩkeno kana kũgĩe thĩna Ngai nowe ndĩgocaga. Ingĩka atĩa njokie ngatho? Nĩateithĩka baba ũkene, ũmenye niĩ mwana waku Ngai ndĩ mũkenu nĩwe baba. Nyanamenwo na ngathũrwo nĩarata nĩ ũndũ wa thĩna nyatwonaria tũkanyuanĩra Ngai nowe wa kwĩhokwo. Ingĩka atĩa njokie ngatho? Nĩateithĩka baba ũkene, ũmenye niĩ mwana waku Ngai ndĩ mũkenu nĩwe baba. Nĩwaninĩire mĩnyamaro, nĩwanyingatĩire thĩna, ngĩnjarĩra metha ya irio Ngai ũthĩ-inĩ wa thũ ciakwa. Ingĩka atĩa njokie ngatho? Nĩateithĩka baba ũkene, ũmenye niĩ mwana waku Ngai ndĩ mũkenu nĩwe baba. Gĩtĩno nĩguo thũ ciakwa gũconoka igegeare, nyararĩke ciũmbũrwo ta mũtũ ũhũrĩtwo nĩ rũhuho. Ingĩka atĩa njokie ngatho? Nĩateithĩka baba ũkene, ũmenye niĩ mwana waku Ngai ndĩ mũkenu nĩwe baba. Maitho ma thĩ monago thĩ, gũteanĩra ma Etagwo Sam wa Kĩambo, rwĩmbo rũthaka mũno makĩria rwĩtagwo Ndĩ Mũkenu Ngai. Aratukinyĩra wega thaa kenda na ndagĩka 21 gũkũ nĩ kwa Inooro FM nĩ mũciĩ wa Tigino Tana. Tugacokia ngatho cia mwanya mũno makĩria nĩ ũndũ wa maũndũ matiganĩte na tuguo wika nĩ ũndũ wa we gũikara hau thĩinĩ wa mũtambo wa Inooro, ũgatũthikĩrĩria live kũrĩa mwena wa Facebook, ona to Facebook ũgatũthikĩrĩria live kũrĩa mwena wa YouTube, ona to YouTube ũgatũthikĩrĩria kana ũgatwĩrorera na ũgatũthikĩrĩria at the same time, either wĩna nja wa bũrũri, wĩ kũrĩa guothe ũrĩ. Tũcokagia ngatho cia mwanya mũno makĩria, we don't take it for granted. Tũcokagia ngatho na tũkauga Mwathani akũrathime. Alright? Kabisa. Na kuongerera matukũ maingĩ. Oneho. Ndamenyithio Gĩthũngũri kũrĩa Ndumberi nĩ kũru mũno. Kũrĩa kuma Kiambu town. Barabara ĩyo ndĩragereka kuma, actually kuma thĩ ndegua. Ĩĩ, na nĩ ndatũmĩrwo message nyingĩ mũno makĩria makĩnjĩra avoid that route. Na we tondũ nĩ njũĩ nĩ ũhũthagĩra Route. Route ĩyo rĩ. Ndirĩ route ĩngĩ ĩyo no ĩyo. Ona ũmũthĩ wahota gũkoma gũkũ. Ĩtia koragĩtheka na mene kenagĩrĩra ũru. Kamera icio ũkire gũthũkia. Anyway, by the way, honestly speaking, Kiambu ti kwega. Ndumberi kũharũrũka ũguo. Kĩrigiti kwĩna jamu nene mũno makĩria. Yes, karũnga karũnga ngũrũ kuma moro-inĩ gũthiĩ Na ũguo. ndĩreo no escalate ĩthiĩ nginya Gĩthũrai 44, ĩ no ĩthiĩ nginya Zimmerman ũrĩ kũringana na ũrĩa ĩhana. It is bad, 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 bad. Na wĩinũkaga Gĩthũrai. Ti 44, nĩ 45. Ũkwĩrekia harĩa na Ndirĩ ndĩra upgrade. Niĩ ndingĩkoma. Oh! Rĩngĩ. Why? Atakoma. Ndoka Nairobi ngĩcemania na Rusea, kĩnjĩra gũkũ ti kwa nyũkwa onge. Gĩkĩ kĩgi gĩkĩ kĩrũrũ ndoiga ndĩarie nĩ gĩkũnyumania kahiki karĩ ũi kahonokue ngĩruta kĩremba na ngĩikia kĩoro. Njuma gĩcagi-inĩ ndararaga kesha kanitha-inĩ kĩũngano kĩa arĩa atheru. Ndoka Nairobi ngĩambia gũkesha irabu, metha cia irabu ciatuĩkire kĩmamo. Ndoka Nairobi ngĩanjia gũkesha irabu na gwathera niĩ ndĩgagũre mũgima. Gĩkĩ kĩgi gĩkĩ kĩrũrũ ndoiga ndĩarie nĩ gĩkũnyumania kahiki karĩ ũi kahonokue ngĩruta kĩremba na ngĩikia kĩoro. Njoroge wĩ Atlanta, geithĩka brother. Nyuma gĩcagi-inĩ ndarutaga wĩira ngaraha mawĩko mega ma Jehova. Ndoka Nairobi ngĩanjia kũruta roko kanuthu ndũragia mũhuko ta ndawa. Ndoka Nairobi ngĩanjia kũruta roko o ithaa 5 nginya ngunde ikai. Gĩkĩ kĩgi gĩkĩ kĩrũrũ ndoiga ndĩarie nĩ gĩkũnyumania kahiki karĩ ũi kahonokue ngĩruta kĩremba na ngĩikia kĩoro. Kevin Ndopo wa Kĩgumo, geithania Kĩgumo. Nyuma gĩcagi-inĩ ndehumbaga wega kĩremba kĩega na ibiriri nyoroku. Ndoka Nairobi ngĩrwo ndige o gĩcagi ũmũthĩ ũyũ niĩ njĩkĩraga tũnũi. Ndoka Nairobi ngĩrwo ndige o gĩcagi hapo hapo ngĩambia gwĩkĩra tũnũi. Gĩkĩ kĩgi gĩkĩ kĩrũrũ ndoiga ndĩarie nĩ gĩkũnyumania kahiki karĩ ũi kahonokue ngĩruta kĩremba na ngĩikia kĩoro. Nyuma gĩcagi ndiendaga kuona rũme ngahĩkĩtwo njũre njĩra ya muoyo. Ndoka Nairobi niĩ ngĩtuĩka mũtana Kamau Njoroge bata moimekane. Ndoka Nairobi ndatuĩkire mũtana nditambũraga bata nyone kanuthu. Gĩkĩ kĩgi gĩkĩ kĩrũrũ ndoiga ndĩarie nĩ gĩkũnyumania kahiki karĩ ũi kahonokue ngĩruta kĩremba na ngĩikia kĩoro. Baba na maitũ nĩ ndakĩmumbũrĩra kĩremba gĩakwa niĩ nĩ ndaikirie kĩoro. Kĩrĩa njũkaga nakĩo nĩ gĩa kũheo no nĩ herete Njoherete o ta mwana ũrĩa ũrĩte. Kĩrĩa njũkaga nakĩo nĩ gĩkũheo, no njoheragia o ta mwana ũrĩa ũrĩte. Gĩkĩ kĩgi, gĩkĩ kĩrũrũ, ndoiga ndĩarie nĩ gĩkũnyumania. Kahiki karĩ ũi kahonokue, ngĩruta kĩremba na ngĩikia kĩoro. Press phone master, Machakos Square wate. Maitũ Virginia, wanjiarire goro. Woka. Sikia utamu wa rumba. Maina wa Afro Studio. Etagwo Princess Mugure rwimbo ruthaka muno makĩria rwĩtagwo gĩkĩ kĩgi aratukinyĩria wega thaa kenda ndagĩka 27 gũkũ nĩ kwa Inoro FM kabisa. Na njĩtagwo Joy wa Macaria Kama kawaida Jomo wa Nyathira tukisonga nayo hada tamati. Yes. Ukiri muthenya ni wa Tuesday. Aha. Cokia ngatho nĩ arĩa makĩrĩ mĩtambo-inĩ tũtioya ũndũ ũcio tarĩ ũndũ wa kawaida. Akina Rachel Jenga, akina Joan Shi Kigwa, Ademiro King'ori wa Magumu, othe makĩrĩ mĩtambo-inĩ. Asanti, asanti, asanti tena sana. Na by the way ndikani ngurĩte nĩ ndĩratigirwo nĩ my auntie. Oh, pole pole pole. Our auntie left us. Wa mwena ũrĩkũ? Nĩ wa mwena wa mũciĩ kũu nĩ tata nĩ wa mwena wa mũciĩ rĩu tũtirona nĩ wa mwena ũrĩkũ. Okay, our dad kana mama. Okay, nĩ wa mũciĩ. mwena wa kina my dad. Okay. Etagwo Eunice Nyambura Mwangi. Na aroĩkaine ta Wamasi. Na Wamasi atũtigire kwarĩ mũthenya actually tarĩki 1 July. Poleni sana. Arĩ kũrĩa Nairobi West. Na tũramũĩ tata kana mamu wa Demo. Ngoo nĩ gati Demo. Ko nĩ gatitũ gwitũ nĩ gĩturi nĩ thĩ gwa G3 G3 kona G3. Yes. Kũrĩ gĩturi gĩtindiri na gatitũ no ciothe nĩ itũra rĩmwe. Rĩu ũyũ tata ararĩ wa gatitũ na niĩ ndĩ wa gĩturi no kũrĩ nginya na gĩtindiri. Na tũgakĩmũhurukia mũthenya wa Thursday. Thursday ũngĩnjaga ũmenye ndĩ mathiko ma tata. Ona hiki gĩgĩũka tũnyitanĩre. Yes. Ĩni. Na mwĩrĩ ũgakĩrutwo harĩa Mountain Zuma harĩa Kavati. Yes. Thursday thaa 3 cia kĩroko. Na rĩu andũ no maragĩcemania kũrĩa gwitũ mũciĩ na kũrĩa G3 kwa nyina Demo kana kwa Wamasi Gatitũ. Na mathiko magakorwo G3 Polytechnic. Yes. Na mathiko makĩrũmĩrĩre gwake G3 kũrĩa mũciĩ kũrĩa rĩu Gatitũ. Yes. Na athĩnangĩtio nĩ mwĩrĩ ũguo no gũtirĩ ũndũ tũgũkiuga. Tinduma Ngai witũ na thutha itũ. Tũramwĩtaga nyina wa Royce, nyina wa Hannington, nyina wa Consolata. No ũcio ararĩ nyina mũkũrũ akina Demo Masi Mwangi wa insurance acio nĩwe rĩu ciana ciake. Yes, yes, yes. Akina Mwangi wa insurance, Royce wake, no Masi wake na Demo na angĩ magĩtũtigire rĩ ũmwe wetagwo Njũgũna na ũcio ũngĩ etagwo Mũrugũ. Mũrugũ aratũtigĩte like a year or 2 years ago. Rĩu mamu wao kana auntie nĩ agĩtũtiga nake. Poleni sana. Thank you so much. Mũgĩe na kũũmĩrĩria. I know. Na Ngai amũhe hinya ihinda rĩrĩ iritũ. Ndũkorwo ũndũ mũhũthũ thakame gũtigana nĩ harĩ ruo no tũkiuge atĩa? Bas. Tũgũgĩtĩkĩra. Mũthenya wa Thursday tũtigagĩthiĩ kũrĩa mwena wa G3 harĩa G3 Polytechnic ũkĩmũhurukia. Tutaenda. Na tũmũgĩre Mountain Zuma kĩroko gĩa thaa 3 Thursday. Wana wa njaga ũkamenya ndĩ kũrĩa kũndũ gũgwĩtwo G3 mũciĩ. Yes. Family yothe ya Demo othe acio akina Masi Mwangi acio othe makĩgĩa na kũũmĩrĩria. Kũũmĩrĩria. Samido. Thĩno ya Ngai nĩrĩ indo cia bata thahabu na betha icio nĩ cia goro no itingĩkĩra mũciari wa mũndũ gũthiaga atĩa magathiĩ na ihenya gũthiaga atĩa magathiĩ na ihenya ona ngĩkorwo no kwenda kwa Ngai mami witũ nĩ wathire na ihenya ona ngĩkorwo no kwenda kwa Ngai dadi witũ nĩ wathire na ihenya dadi witũ nĩ wathire na ihenya. Gũtirĩ mũndũ ũrotaga kĩuna, ithuothe tũhoyago tũthereme. Tũrere aciari tũmorwo nĩ hinya, nĩkĩ gĩtũmaga mathiĩ na ihenya? Nĩkĩ gĩtũmaga mathiĩ na ihenya? Ona ngĩkorwo no kwenda kwa Ngai, mami witũ nĩ wathire na ihenya. Ona ngĩkorwo no kwenda kwa Ngai, dadi witũ nĩ wathire na ihenya. Dadi witũ nĩ wathire na ihenya. Mami witũ nĩ wathire na ihenya ma. Ona takuo nĩ agĩthiaga ũgeni, narĩ korwo dadi wathire ũgeni. Maica nĩ manditũhagĩra rĩmwe, ngamisi narĩ korwo twaranĩria. Ngamisi narĩ korwo no ũnjigue. Ona ngĩkorwo no kwenda kwa Ngai, mami witũ nĩ wathire na ihenya. Ona ngĩkorwo no kwenda kwa Ngai, dadi witũ nĩ wathire na ihenya. Dadi witũ nĩ wathire na ihenya. Maina wa Yangi Line, clearing and forwarding, tũmandĩkire ũruma. Njiguaga nditũhĩirwo nĩ ngoro, ciana ikĩnjũria cũcũ wao ena kũ. Makĩũragia guka wao atũire kũ, na ndimera nĩ mwathire na ihenya. Na ndimera nĩ mwathire na ihenya. Ona ngĩkorwo no kwenda kwa Ngai, mami witũ nĩ wathire na ihenya. Ona ngĩkorwo no kwenda kwa Ngai, dadi witũ nĩ wathire na ihenya. Dadi witũ nĩ wathire na ihenya. Nĩmicaga tũngĩaria rĩmwe, maica momĩte kũma. Ti arata aitũ, ti aciari aitũ, ti ciana, gĩkuũ kayũkunyago ĩrĩa noru. Nĩtũĩ wega ĩyo noyo njĩra, no rĩu tigaga gũka na ihenya. No rĩmwe tigaga gũka na ihenya. Ona ngĩkorwo no kwenda kwa Ngai, wakahabu nĩ wathire na ihenya. Ona ngĩkorwo no kwenda kwa Ngai, Salim Junior nĩ wathire na ihenya. Salim Junior nĩ wathire na ihenya. Salim Junior nĩ wathire na ihenya mũno baba. Gĩkuũ gĩtirĩ tha. Wakabu mũrĩmi wene, koma thayũ. Ona ngĩkorwo no kwenda kwa Ngai, aciari rega igũthiĩ na ihenya. Ona ngĩkorwo no kwenda kwa Ngai, ciana citũ mũtigũthiĩ na ihenya. Ciana citũ mũtigathiĩ na ihenya. Ona ngĩkorwo no kwenda kwa Ngai, Sami nĩ ndarega gũthiĩ na ihenya. Ona ngĩkorwo no kwenda kwa Ngai, baba ndũkareke njũke na ihenya. Oi, ndũkareke njũke na ihenya. Reke ndere twana tũtũ waheire, narĩ tũigane. Cuakuria Oiwa, I'm telling you, na tukakiuga family ĩyo ĩkĩheo pole sana. Nĩngwĩraga tata ũyũ witũ ararĩ o tata wa Ngoni wa Thoita. Ah. Family itũ nĩ nene. So you are related to? Yes, yes, we are. Akina kana ka Lucy ũrĩa winĩte tũhiũrie tũmarinda. Nani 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 na ũcio ũcio ararĩ tata witũ ithuothe. Ũyũ mũtũrĩre ndũrenda mapuresa. Family yanyu nĩ talented. Na rĩu nawe wĩ hau. Yes. Tukihoe Ngai wa muoyo agĩtũmĩrĩria na hena mũndũ andũmĩra mũcumarĩ by the way. Wow, that's nice. Ũndũ wĩtagwo Kamau Casten wa Egerton Njũrũ ndakena Ngai akũrathime. Wa kũrĩa kwa Ng'ang'a. Ĩĩ. Iya, niĩ ndaikara ndona gĩkĩ kĩrakĩrigwo hia. Ndamũria nĩ gĩake mũthee. Wĩ wa bata. Ngũthiaga gũcokia. Anjĩra nĩ mũcumarĩ. But anyway, thank you so much Kamau wa Casten. Wewe ni wa maana Mwena sana. wa Egerton. Thank you, God bless you sana. Kũrĩ mwena wa Facebook andũ nĩ aingĩ mũno makĩria. Evantika Rantika mũnene nĩ auga e mũtambo-inĩ MC Rukwaro wa Mũriũ, asante tena sana Esther Du. Thank you for the love. Oh my. Asanteni tena sana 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 sana. Tunakupenda. Feel loved. Hey. Feel appreciated. Eh. Feel treasured. Ah. Feel adored. Ah. Aw. Ciathire hau. Baba, orĩngĩ nĩndoka, gũkwĩra nĩ wega Mwathani. Ũnjarĩire metha yaku Baba, mbere ya thũ ciakwa ikĩonaga. Wĩciragia ona rĩrĩa ndĩ toro, ngahoteka Baba ũtukũ wothe. Ũkoretwo ũrĩ ũteithio wakwa, hau nĩnginyĩte wĩ Ebeneza. Wĩciragia ona rĩrĩa ndĩ toro, ngahoteka Baba ũtukũ wothe. Ũkoretwo ũrĩ ũteithio wakwa, hau nĩnginyĩte wĩ Ebeneza. Ĩni Baba, orĩngĩ nĩndoka, gũkwĩra nĩ wega Mwathani. Ũnjarĩire metha yaku Baba, mbere ya thũ ciakwa ikĩonaga. Baba, orĩngĩ nĩndoka, gũkwĩra nĩ wega Mwathani. Ũnjarĩire metha yaku Baba, mbere ya thũ ciakwa ikĩonaga. Gũtũũra gũcokagĩria ngatho matukũ makwa mothe Jehova, nĩ tondũ anyamũkĩrire gwaku na gĩtĩo kĩnene Jehova, ũkĩihũria gĩkombe gĩakwa na irathimo ciaku nĩ wega. Ũkĩihũria gĩkombe gĩakwa na irathimo ciaku nĩ wega. Ĩ, Baba, orĩngĩ nĩndoka, gũkwĩra nĩ wega Mwathani. Ũnjarĩire metha yaku Baba, mbere ya thũ ciakwa ikĩonaga. Baba, orĩngĩ nĩndoka, gũkwĩra nĩ wega Mwathani. Ũnjarĩire metha yaku Baba, mbere ya thũ ciakwa ikĩonaga. Ũnduĩte kĩonereria Baba harĩ andũ aingĩ nĩ wega, na ningĩ ũgatuĩka mũgitĩri ũtukũ na mũthenya Ngai wakwa. Ũndũrie o nyũmba-inĩ yaku, ndũre ndĩonagĩra ũtugi waku. Ĩ, Baba, Orĩngĩ nĩndoka, gũkwĩra nĩ wega Mwathani. Ũnjarĩire metha yaku baba mbere ya thũ ciakwa ikĩonaga. Thank you mũno makĩria. Rwĩmbo rũthaka mũno makĩria rwĩtagwo baba nĩ ndoka nĩ kuga nĩ wega nĩ ũndũ wa maũndũ marĩa mothe ũgĩtwĩkĩire. Hi, by the way, ona mwarimũ Jagon, thank you so much. God bless you so much. Wow. Ĩĩ, ndaigua ndakena mũno. Ĩĩ, ndigua I was not expecting. Maũndũ marĩa mekĩkaga maũndũ marĩa mega rĩ, mekagwo mũndũ ũrĩa mwega. Ona tondũ nĩũrũgamaga na andũ rĩ, watasimama pia nawe. Ndiagĩkena mũno. Asante wega. Ndiagĩkena Kamau Casten, mwarimũ Jagon, thank you, God bless you all. Ona rathe mandũmĩra ndũmĩrĩri cia kũnyũmĩrĩria na bamĩrĩ itũ. Yes. Ah, tata akĩhurũkia ũhoro. Yeah. Ona ithuĩ tũkĩrorete o gacĩra o kau. Oh. Ha, niĩ ndikuga tina ihenya, tina ihenya, tũgũikaranga njoĩ. Ndĩracakaya. Pole, no tũgũikaranga, ndwĩrathire gũikaranga. Ĩĩ, na tata itũ ararĩ mũikangu mĩaka. Yeah, you see. Yeah, mm. Kamũrimũ kau kanini 1 2 1 2 rĩ. Yeah. Esther Dune, thank you mũno makĩria. Grey Francis Patanzi. Nĩ anjĩra ngũgeithie mũno. Oh. Rĩtĩrĩtwo etagwo atĩa? Yora. Watazi. Grefauzi Spatrazi. Metara marĩtwa marĩkũ rĩu andũ acio? Ũcio nĩ wa Nigeria. Wake no. Ani wanjira ũgeithĩka mũno makĩria. Thank you, Esther Dune. Asanteni sana. Ona mũthenya wa Thursday ũgagĩkorwo wĩ Mansolo. No rũciũ tũgagĩkorwo tũrĩ na mũndũ wĩtagwo Akorwo ndĩ Mansolo. Mwaka wa- Ũihũrĩtie hau. Rĩu ũreka cu. Kwendaga gũcema Jeff. Nĩ mũceme. Mũceme. Tũhiũke ũguo. Tũikĩrie mũgĩkũnjo ngũri. Ona ũrĩa nĩ areka atĩ. Oh. Every every stand by. Yes. Yeah. Ndambia mkubwa. Tũmenyithie ũhoro wĩgiĩ we go. A we go nä ndå mä rä ri njega njega wega makä ngakå atä rä rä, hihi wä hokeire å andå arä a wendete? Nå å cio wä hokeire wä igä rä rä ki wa gå twara ciana ciaku thukuru, nå å cio wä hokete wa gå kuä ra indo ciaku, na nå å cio gå twaraga wä ra-inä kä wanja-inä kä a ndege na gå kua mathaa-inä motukå rä ra mĩhang'o-inĩ yaku. A we go rakũrehera we go nĩ njĩra njega, njĩra thũrime na njĩhokeku ya ũkui, na ĩna matereba mena wĩigĩrĩrĩki. Ũndũ mwega nĩ atĩrĩrĩ, customers nĩo maharaheo a cashback mathiĩ thabarĩ ciao na wigo. Nĩgetha wĩgwatĩre wigo thĩinĩ wa thimũ yaku rĩ, no kũ download kuma Play Store kana App Store, kana ũtũme rĩtwa wigo kũrĩ 20425, onawe ũkuo na ũcamba. Wigo, let's go. Mohoro-inĩ maitũ ithaa rĩkĩhanda. Mũcirithania mũnene Martha Koome gũkũmithia ũthũkangia wa indo hĩndĩ ya mĩrũrũngano. Onjoria icigo-inĩ ngũrani cia bũrũri gũtũngio hathara ya mamirioni ma mbeca nĩ mĩrũrũngano ya mũthĩ wa ira. Na kamĩtĩ ya NCIC kwendekithia Rigathi athitangĩrwo mahĩtia ma gũcogera mũingĩ. Wona cihanda wega thaa 10 ĩrĩa ĩtigarĩtie ndagĩka 16 nĩ tũgũthikĩrĩria mohoro macio na mangĩ maingĩ tũgĩthomerwo nĩ Auntie Fidelis Wang'ang'a. Macio na mangĩ maingĩ nĩmo tũgũgũtambũrũkĩria ithaa rĩhanda. Gũthomerwo nĩ Ng'ang'a wa Njoroge. Ngwendaga kuga happy birthday Fidelis Wang'ang'a. Arigwo atĩrĩrĩ. Tũgũthomerwo nĩ Ng'ang'a wa Njoroge ona Ng'ang'a akĩmaka. Ndarigwo Fidelis okire na ndanjarĩirie na ũkangeithĩtie. Nĩ rĩrĩ no mĩena birthday rĩu mũtwe wakwa ũrahũra ndĩkie kaũndũ gaka. Oh. Nĩgetha Ng'ang'a wa Njoroge nake rĩ. Ndarigwo agakĩrora. Nginya Ng'ang'a nĩ angora. Eh. Tũkũhihinyĩte ha. Rĩu Tũkũhihinyĩte ha mbere. Rĩu ndĩrona ũrĩa mũhihinyire, I can confidently say rĩu nĩ mũhihinyĩte mũno, ndigũkira rĩngĩ. Tutina ũru. It's now I demand a written apology. Aya. Njambo yandĩke. Aya, mwana ũyũ twarera hana Ĩĩ. ningĩ kwarĩria aciari ũrĩa kwenda. Ĩ wĩna mawatho. Apology nyandĩke. Na atĩ ũngĩ. Andĩkwo nũ? Failure to which. Aya. Mũraigua hau? Failure to which. Ndũtige. Failure to which. Ngũmũ declare persona non grata. Ah. Hau tũtinanyitane wega. Atĩ tũtibatiĩ gũkorwo twĩ gũkũ. Niĩ ona ngwĩciria kuga failure to which. Ndĩramũtica na gĩthũngũ na mũkarigwo ũrĩa ndĩroiga. Nguga failure to which. Ndeto ũgũtembũra haha. Rĩu rĩ. Eh. Tahe karamu. Ĩ by the way, nĩkĩ ũtara nĩ ũkwandĩka? Ĩĩ nĩ ngwandĩka. Persona. Nĩkĩ ũtarenda ng'ang'arie mũno ũmũthĩ? Ng'ang'a ndirenda kũmũhe gĩtĩo gĩake. Na mandĩki a mohoro nĩ andũ athomu mendaga gũkorwo atĩ rĩu no nginya ũmahe gĩtĩo kĩao. Ũtwĩra twandĩke marũa na nĩ ũkwandĩka. Nĩ ngũmandĩka. Njomo andĩka rĩwe Ngwandĩkĩre. tondũ maũndũ marĩa ndĩ namo maku Eh, maingĩ re, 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 ngai. re, tiga gũtenderia kĩmenya mandĩkwo. Manyamũ nĩ mekwandĩkwo. Reka Arĩ nĩwe namũgĩte- watwandĩra Fidelis ũkĩmwĩra happy birthday. Happy, by the way, happy birthday to Auntie Fide. Wow. Yes. Ah, tũmwendithĩrie mahinda mega agĩkũngũĩra birthday yake mũthenya wa ũmũthĩ. Yes. Eh, we love her so much. Nĩ mũndũ wa mwanya mũno harĩ ithuĩ. Yes. Na nĩ tũkenaga mũno nĩwe. Ĩĩ. So auntie o harĩa hothe ũrĩ. Etagwo Mama Kyle by the way okorwo mũtiũĩ. Nĩ njũĩ niĩ akĩendete toilet icio. Ĩya. Eh. Ĩni. Na we uga atĩ tũramwendithĩria rĩu we ũrekĩra mũrĩ aingĩ. Ndũĩ tũkĩrĩ aingĩ haha twĩ we Njomo. Eh, Ni tondũ arathikĩrĩria eika rĩ. Okay. Auntie Fidelis niĩ Ũyũ ndakwendithĩria birthday. nĩ endaga Fidelis rĩu koguo ndũkaingĩrĩre wendo ũcio. Oh. Enda kũmwendithĩria gũika rĩu we nĩ ũgũcina. Thank you nĩ kũndeithia. Thank you. Kũngwamũra hau. Tũtingĩkaga nĩ egũkĩoya. Amenye rũtha. Eh, haiya. Angĩmĩoya. Eh, ti wĩra aretwo. Ĩyo ĩrimũ. Angĩoya thimũ ngeciria nĩ Jeff ũramwĩta oke wĩra. Mwahũrana ĩrĩkũ? Ya obici. Ĩno ya obici. Ehe. Hũrai na kĩrĩa. Yakwa. Ĩĩ. Nĩgetha nĩ maũndũ serious. Ĩĩ tondũ ĩno ĩngĩ rĩ ahota gwĩciria arerwo oke. Age kuoya. Ĩĩ. Arani ndimĩoyaga. Ĩni. Nĩ rũtha. Katũkorwo tũrĩ aingĩ atĩa? Niĩ kwanja nĩwe ndandĩkĩirwo marũa. Makĩ? Ngĩrwo ndigacoke kũhoria thimũ. Ĩkũu nĩ kwa abscond duty. Ĩ we nawe rĩ. Na tiga rĩu kĩrĩa. Tiratete tondũ wĩna ndeto cia Njomo haha tũtinde Ĩĩ. tũkirithĩtio we. Gatũga nĩ noru tugire ningĩ twarwo thoko. Ũngĩenda kuga no uge rĩu. Ĩyo, Tũkũmenya tũgũcira. Nĩ atĩa? Kĩ mũthuri ũyũ. Tũtica ithuĩ. Ndĩramũiguĩra tha tondũ Ona ũmũthĩ kũrakĩrwo mũndũ Kiambu Road. angĩramuonire ira na rĩu mũreyarĩria haha. Wetha Kiambu Road ũmũthĩ kwĩna kĩ? Ngũkwĩra ya andũ ng'ang'a ndĩrerirwo marainũkanire mũndũ ĩ. Ng'ang'a nĩ arĩ guoya kĩndũ kĩũru. Nda kĩndũ kĩaika. Akinyire handũ mainũkania rĩ. Atĩ ũcio ararĩ thutha wake ona ũyũ nĩ agũtũhũrithia arathiĩ na speed ya 40. Amũre amũria ko ũratigira. Ĩ ndũkĩũni nĩ ndĩ mbere kwĩ andũ othe. Rĩu wega wakwa ndiaragia mũno. Aya. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, dear Fidelis. Happy birthday to you. Oh, thank you, thank you, thank you, Joy. Thank you, Jomo. Ah, thank you, my dear Jomo. Wow. Thank you, Ng'ang'a wa Njoroge. Oh, thank you, Baba Njoroge. Atĩrĩrĩ Fidelis. Eh, Ũguo nĩ thimũ ya wĩra-inĩ ũrarega kuoya. aya. Atĩrĩrĩ. Eh, kaĩ ũrakĩnyanĩka kwĩ mũnene nĩkĩ? Atĩrĩrĩ. Ona mũnene, ona mũnene akĩrĩ haha. Ona mũnene haha ĩ. Eh, biũ. Ĩ, Tũrenda rĩrĩ. Na wĩonea. Na wĩonea. Tũrenda rĩu ũwicĩrwo happy birthday nĩ mũnene. Aya. Okay. Haya, auntie, auntie Fidelis. Hello, auntie, auntie, auntie. Ndakwendithĩria birthday mara moja. Atĩrĩrĩ Jomo. Ah, we ndũhana kamonde. Nĩkĩ ũrakĩnitreat ta Pastor Gatiba? Kana kamonde. Kana kamonde meni. Anyway. Aya, wigua wendetwo nĩ ithuĩ mũno niĩ hakwa personally Haya. Wow. na nĩ ngũtĩĩte. Thank you, thank you so so much. You welcome. It's a very lovely surprise. Yes. Ũmũthĩ nĩ mũthenya wakwa wa gũciarwo. Onehu. Mĩaka mĩrongo mĩingĩ na hau kabere. Na ngamenya ũguo. Akunjo. Ciarĩrwo kũrĩa Gatũndũ thibitarĩ wa level 4 5. Hĩndĩ ĩyo ndwakĩrĩ Ndarĩ kwa jeci. But anyway, thank God. Thank you so much guys You for welcome. wishing me You a welcome. happy birthday. Nĩ inyuĩ akerĩ kũnyinĩra happy birthday. No menya wa mbere uma ũ? Eh. Dr. Mũgĩkũnjo. Nĩ ageceibicũra itũ. By the way, Mũgĩkũnjo nĩwe ũhũrĩire e wa mbere na Tutaki hizo story. Ah. Tutikwenda story icio. Ah, reka Ah, thimũ. nĩ tũgũkĩaria Basi bae. tutinakũwici. Ũcio nĩ acambicio. Twendaga gũkorwo tũrĩ a mbere gwĩka maũndũ. No kaĩ Thank you. mũgĩkũnjũ ara. Mũgĩkũnjũ enda kũhagũra thirikari yakwa. Anyway, have a good one. Happy birthday. Asante wega. We love Love you you. too. Ega tondũ gũtinda hau. Na ruo nderwo I love you. Na nĩ kũkua arĩ kũraina Salim Junior. Akoe mũhonoku. Ndakĩigua Salim Junior hau thutha. Ndũnaigua. Kuga nĩ kũ tondũ ni njũĩ nĩ harĩa tũracemania. Iya. Iya. Ĩ. Mũciĩ nĩ ũnenehire. Ndahota gũkiuga nyone ngĩtanĩra mĩatũ. Otoria mĩotangĩrĩa ngimĩtarĩ na nyeni otoria mũthigari atũragio nĩ ceceni nĩguo ngwana maruru maitagaga rũheni na mwana mwĩki wega ngwĩre ugagĩrwo ngemi na mwana mwĩki wega ngwĩre ugagĩrwo ngemi nake mũndũ gũtonga nĩ toyũ mũracĩrie nayo ngiri ĩthiraga yarutwo ng'ori ng'ori naguo wendo ũtũraga hĩndĩ ĩrĩa wĩ mũgeni ĩndĩ waikaranga wendo ũcio ũkagĩa na njegeni ĩndĩ waikaranga wendo ũcio ũkagĩa na njegeni tondũ nĩ wagĩtua itua ngĩtuĩke mũthuri guo ũmenye ngĩũka na mũturi ũkaga na nyeni ngĩrĩha bithi nĩwe ũrĩgũraga uniform ndagũra gĩtanda nawe ũkagũra ngondoro ndagũra gĩtanda nawe ũkagũra ngondoro. Tiga kuga te ciaku nĩ ciaku nĩũrahĩtia mũtũrĩre nĩ gũteithania rĩrĩa kwarũra wanyitwo nĩ mwetho wa mũnyendi ngagũthũa ngari ĩno ya maica yakwa matũgatindĩka ngari ĩno ya maica yakwa matũgatindĩka ngĩthiĩ mũgũnda nawe ũgathiĩ kũmatha thoko ngĩthiĩ kũrĩithia nawe ũgathiĩ gũtheria mũciĩ ngĩthiĩ kĩbarũa nawe ũgathiĩ kwendia iria ngĩthiĩ mũcemanio wa mũnanda tũgagĩthiĩ ngĩthiĩ mũcemanio wa mũnanda tũgagĩthiĩ tondũ nĩ wagĩtua itua ngĩtuĩke mũthuri guo ũmenye ngĩũka na mũturi ũkaga na nyeni ngĩrĩha bithi nĩwe ũrĩgũraga uniform ndagũra gĩtanda nawe ũkagũra ngondoro ndagũra gĩtanda nawe ũkagũra ngondoro. Maya maũndũ kũigua ngĩkwĩra nĩ mabata ndikĩenda wĩke maũndũ switi ũtangĩhota ndekagĩra mũnyendi rĩrĩa ũkuona ngĩhĩtia andũ mendaine matũragio nĩ kũiguana andũ mendaine matũragio nĩ kũiguana andũ erĩ mena karĩko nĩ matwaranaga nayo ngiri ĩthiraga yarutwo ng'ori ng'ori naguo wendo ũtũraga hĩndĩ ĩrĩa wĩ mũgeni ĩndĩ waikaranga wendo ũcio ũkagĩa na njegeni ĩndĩ waikaranga wendo ũcio ũkagĩa na njegeni tondũ nĩ wagĩtua itua ngĩtuĩke mũthuri guo ũmenye ngĩũka na mũturi ũkaga na nyeni ngĩrĩha bithi nĩwe ũrĩgũraga uniform ndagũra gĩtanda nawe ũkagũra ngondoro ndagũra Ndagũra gĩtanda nawe ũkagũra ngondoro. Tondũ nĩwagĩtua itua ngĩtuĩke mũthuri guo, ũmenye ngĩũka na mũtu ũrĩũkaga na nyeni. Rĩrĩa bithi nĩwe ũrĩgũ Tuna nyumbani. Ndagũra gĩtanda nawe ũka Tumekuja tu sahi sahi. Tumekuja tu saa hii. We are going home. Umesoma highlight? Eh, nimeshasoma. Oi. Anywho, gitagwa Melanie. Yes. Asante wega. Twacokia ngatho. Good one. Na ona mũndũ ũrĩa wothe uma Facebook Live Inooro FM na YouTube Live Inooro FM, ndamũcokeria ngatho mũno makĩria nĩ kũnyitanĩra na ithuĩ na nĩ kwenda show ya kũihũria. Asante. Na ta ũguo wiki na ga subscribe na ka like na ga follow page itũ ya Inooro FM. Nĩ ngoo ndĩmwendete mũno makĩria na mathiĩ na mbere na gũtũ follow nĩ mwena wa Inooro FM kũ nĩ Facebook na Instagram nĩ Inooro FM _official, TikTok twĩtaga Inooro FM, na kũu guothe nĩ megũtũkora nĩ ũndũ wa gũkinya ndeto ũrĩa ĩbatiĩ. Thank you. Kabisa. Na nĩ njĩtagwo Gĩta wa Melon wa digital. Na nĩ thank you mũno Joy na Njomo. Asante. Basi ni atä å ndå tanganja rũciũ no mũthenya tũcemanie o haha thĩinĩ wa tabarĩra ya kũihũrio kĩrĩ mũthenya wa wendo wendo Wednesday. Njĩtagwo Jomo wa Nyathira. Bye bye and bye bye for now. Thank you. Njĩtagwo Joy wa Macharia. Tucemanie nawe mũthenya wa rũciũ Wednesday na mũini wa mũthenya wa rũciũ egwĩtwo Kanda ya Gĩturo. God bless you. Ndatũme mteirwo tũrũane ndamtari ngĩthome mtera handũ karũĩ mtĩ-inĩ wega wa mtothe wathire na rũmtũĩ niĩ wanje mteri ngĩtigwo ndĩko mtete wanjĩri mtire nĩũgũka.